Ngai yenda twaranĩrie onyamarũre ngoro ĩno ĩndumbe theku tũitwĩrio wĩra-inĩ ĩrĩa ndeka ĩngeragia gwĩka wega mwĩrĩ ũkaremwo Itali nawe Lokari we ujire twithiaga nawe Nani uri menyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage Nyobire na moya nire waku Gedeire gũtheraga Ngai na nawe Ikĩra kiugo gĩaku kanua ndĩkĩaragie Nĩnjarĩtie maingĩ Ngai matangunaga Lokari we ũnjĩre twĩthiaga nawe Njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage Nĩwandigĩire roho mũtheru anjikaragie Dewika ekaya nada Geshoka kore wegai gorago na irema Lokari we ujire twithiaga nawe Nani uri menyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nĩguo ngĩkenage Nahoya tũiguithanie nĩũrĩtharaga muoyo na mwĩrĩ ũyũ wakwa kuma hatĩka-inĩ Kwenda gũgũcithagie na twakinya gwaku Ngai ũkahe muoyo Jehova nĩũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga handũ baba
nĩguo wonorithio thĩ na rĩtwa rĩaku. Nĩndĩrage kuona haria ukiri mitambo-inĩ ĩno ya Sky Cable TV. Nĩndakũgeithia rũcinĩ rwega, mwathani arogocwo. Ngai wa muoyo akũrathime we wĩ mitambo-inĩ rũcinĩ rũrũ, na arĩa matakĩingĩrĩte nĩtwaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩkuo tũkĩrĩ twĩna ndungata cia Ngai iria ikũrehagĩra cama wa wendo. Nĩtwarĩkia kũigua rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Grace Mirera. Ngai wa muoyo akũrathime kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria rwĩmbo rwega ũguo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia FB. Warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ ũtũfollow. Follow us. Warĩkia gũtũfollow no ũtwandĩkĩre message o yothe ũrakĩenda. Ũmũthĩ ũria kĩũria gĩothe kĩrĩa ũkwenda kũũria, na nĩnjũĩ Ngai wa muoyo nĩagũkũrathima. Ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube. Warĩkia gũkinya YouTube kũu ngwĩraga nĩ gũsubscribe. Ni subscribe, hihinya kau gatunde, teithia mũndũ ũcio ũngĩ, rathima mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha Ngai wa muoyo nake akũrathime. Nĩ rũcinĩ rwega rũrĩa tũkũrehagĩra cama wa wendo, na nĩguo wagĩte mĩciĩ-inĩ, ũcio nĩguo ũgethagwo na ũgakĩagwo. No atarani aguo mũthenya wa ũmũthĩ megũkũ, na nĩmokire nĩgetha makwarĩrie ũhoro wa cama wa wendo, na cama wa wendo wonekaga nĩ tondũ wa andũ erĩ marakĩiguana, na andũ erĩ marahota gũkĩaria, na andũ erĩ marahota kwaranĩria na makaiguithania. Koguo ikara mĩtambo-inĩ, ũria kĩũria gĩothe kĩrĩa ũgũkĩenda kũũria, na Ngai wa muoyo nĩagũkũrathima. Nĩngeneirwo nĩ ageni aitũ na nĩ marĩ gũkũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ nĩmakinyire. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana sifiwe. Amen. Kũrathiĩ atĩa matũũra-inĩ? Kwega na twĩho wega, nĩguo Ngai witũ nĩatũmenyereire. Amina. Na agatwĩka wega. Amen. Na tũgakena nĩ gũkorwo tũgĩũka gũkũ rĩngĩ gwa Sky Cable TV. Tugaga gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ, nĩguo kũrĩa mĩciĩ ĩrahonera. Na nĩtũhũrĩirwo thimũ nyingĩ, andũ makauga nĩ mahonete, na mĩciĩ nĩcokete raini. Tugaga ti kũrĩa ithuĩ tũĩ mũno, ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ tuonganĩrĩrie nĩgetha Ngai akorwo eho, tondũ Ngai nĩwe mwene mĩciĩ. Nĩwe waugire kũgĩe mũthuri na kũgĩe mũtumia, ũguo nĩwe mũthondeki wa mũciĩ. Tũgakiuga karibu sana we mwĩroreri witũ, nĩtũkwendete na Ngai akũrathime. We ona ũrahota gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ndagĩka ici, twĩ nawe mũno, na nĩnjũĩ kĩrĩa tũkũrehe ũmũthĩ ndwĩrĩgĩte gũkĩigua rĩngĩ. God bless you. Amen. Amen. Yes. Amina. Kwagĩrĩte mũno. Nĩguo. Nĩndĩragoca Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Is another new Tuesday. Nĩguo. Ĩrĩa Ngai anjigĩte muoyo. Ndĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Tondũ kwĩrĩgana na mũtwĩroreri wiki ng'ima na gũkorwo ũmũthĩ ndĩkĩrĩ mũhonoki rĩ. Nĩ kĩama na nĩ guoko gwa Ngai kũhũthĩkĩte. Tondũ andũ macokete kũ backslide ũtukũ na mũthenya. Nĩ ma challenges na irĩma na mĩambato na mĩikũrũko ya mũtũrĩre ũyũ. Na ndĩragoca Ngai tondũ by his grace I am still saved. Koguo nĩtwakũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Sky Cable TV, nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũigue maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ tũteithĩtio nĩ Ngai. Na twetĩkia atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkũgacĩra, onayo famĩlĩ yaku nĩ ĩkũrũgama. Tũkĩambĩrĩria ngwĩrĩ ndũkae gwetha gĩkeno kũrĩa gĩtethagwo, na ndũgethe thayũ kũrĩa ũtangĩoneka. You are welcome. Thank you. Yeah. Mwĩroreri wa Sky Cable ikara mĩtambo-inĩ, na andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩhũra thimũ, na nĩnjũĩ ona inyuĩ nĩimũkinyĩire makiuga atĩrĩrĩ topic ĩno rĩ yakinyire na Queen rĩ no mũhote kũmĩelaborate wega. Andũ haha anga nĩho marenda mũno. Andũ haha nĩho haraigwo. Ndũretwo na ũmbi wa ithĩra akauga atĩrĩrĩ he rĩandĩko mwathomire na we ndarĩ arĩona Bibilia-inĩ rĩcokerwo nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩmaingĩre wega. Mũndũ ũretwo na ũmbi nĩ mũndũ ũraingĩra ina ndoa mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Koguo rĩu nĩkĩ arenda gũikara haha mĩtambo-inĩ nĩgetha aingĩre ebangĩte, aingĩre ebangĩte tondũ andũ maraingĩra ona makaumĩra matarĩkĩtie. Ũguo nĩerirĩria gũka gũtonya gĩteremo-inĩ atĩ aretwo
etagwo Naomi Waithera. Naomi Waithera wiharirie tondu hau uroka ni hega muno, ni hari cama na ni uguteremwo. Karibu sana giteremano ithi. Riu yo ni topic iria maraigua makienda mumicokere niguo. Riu Mwathani arogocwo. Amen. Na twakunyita ugeni rigi undu wigie kingi na queen ciugo ici cieri ni cia goro muno tondu mutumia ucio wahikirie wa wanake waku ucio wonire ukimuhe ciugo iria wamuheire Ngai ya iguru ni amenyire ogwo ciugo cianyu cia mbere kuga I love you ni ndirakwenda kana mukigucania tu. One, mutumia uria werirwo ni wambire kwiregithia no lastly ni watonyire ni wahenirio hitu maheni tuho tuhenanagio ukiguithio njamba igikurumira kiromo piu igikuingiria ki nawe ugitikira kuingira. So weri ugituo queen wa muthuri ucio waku nake agituika kingi no kingi niwe wethire queen na handi ho twaririe tugikinyira muno tigari mathaa mathirire tukiuga atiriri. One, mucie ndugwakirwo ni mundu ndugwakirwo ni aciari we niwe ukwiyakira mucie na hane gwenda nyitwo wega ndauga mucie ndugwakirwo ni pastor wanyu ti pastor gwaka ti mamu wanyu kana baba wanyu tondu haha ni kuri andu marakaragio ni atumia ao mundu agathie kuruta mutumia wake yani kumwika matharau hari nyina kana ona ithe. Haha ni tuguaga we kingi na korwo we kingi stop that habit. Thiri ciaku na cia mutumia waku cigei ari inyui igai thiini wa kahengere ka maundu manyu na gwakorwo kwina mathina mutikamenyithie ni icio muriganitie nacio tondu rucio makamuruta nguo rucio makaria uria gutari rucio makaingirira maundu manyu mugacambio itura igima. Please, you couples, husband and wife, keep your secrets. Kabisa. Tiga kumenyithia mundu ungi, your sister or your brother, reke atige kumenya mathina magwaku. Mugiko watene aragia kauga ne nyenda ngautia ciugo cia iku tondu gikuona ndi mutungatiri. Mathanwa meri me kiondo kimwe matiagukomorania. Gukomorania guku nikuo kuonanagia murathio mugimarite. And let me tell you, gutire mucio tari mathina. Ona wakwa ri ndi bishop na reverend ri no kuri otumathina no ni undu wa gukiraniriria ukiririria niguo wakaga mucie no riwo muthi umathina maitu ta kingi na queen tutonyetie gwi ciana citu today ciana citu ni iragera mathina-ini ni undu muthi uyu ri ni twagire kuheana respect, the word respect, giteo na gikuyu andu ni magire kuheana iteo riwo muthi uyu matharau na kunyararana na kuhuthania nikuo kuyurite mucie na mwaka mucie uguo ndwithie hanene na nikio mucie waku kwina thina withime kiro umenye ni hawatereire mbao wituirie thiini waku witware kamucemanio urie tondu ni ndetwo queen ya ng'ania ri tondu ni ndetwo king ya ng'ania ri uguo niguo Ngai niguo aratuona tondu niwe mutuaniri wa cira na Ngai ni onaga ciugo iria twaraniirie Ngai ni onaga muthuri uyu you are the king ndohikagia mutumia ucio mutige kwanyu gicagi aikaragio ni aciari ateagwo irio ni mamu wanyu na baba wanyu ni oka kunyihia kwa hewa yone TV umenya baba wanyu no mundurume na no acuthiririe mukagua mwiriririe ni kuri na iria na atumia turatiga micii makendana na aciari aitu yani baba aitu why ni undu we ni wagire ku play party iria cio ciaku mutumia ti wa gicagi reke agaceraga kuu ikaraga guku Nairobi reke agukora Mombasa kana Naikuru reke agoka thiko iria cio ciake ni undu wa kiki urenda ngwire atia riu tondu wa mutigire gicagi inukago Dithemba indi uratwara thiguku tigorimo we baba you are good queen no ndwagu ni gutiga mukaguo gicagi ta kuona heho guo we uiguaga heho Naikuru kana Mombasa kana ukaiguaga heho wi Nairobi no heho renda andu eri nigetha makomaniriria na nikio hagwiciria mendire tuhutie biu mendire akiri mandiko thiini wako herethu inyari muraini wa kenda ndweke tuome mandiko turia mandiko maya tareke tuthie kiugo-ini tuigue yes riu uratinda hau weikaithietie na ni June July ni ho turorete kwanja hari ao
Nĩ ũtũrorete. Mũkagu arĩ o gĩcagi. Nawe atĩ nĩ mĩethere. Icio ũretha ũmenya nĩ cia mũkagu mwĩte. Nĩgetha mwĩke kawama Mwathani arogocwo. Tũikaragia tũtikaragia nĩ ũndũ wa roho. Tũikaragia nĩ ũndũ wa kawama gaka. Na kawama gaka nĩkĩo tũgũkua Sky Cable TV. Nĩgetha tũkarĩrĩrie tũtekũhitha. Na niĩ ndĩ bishop ũtahithaga na ndirahitha. Na ndĩraugire gĩkĩ gĩtiaragio mĩciĩ. Gĩkĩ gĩtiaragio makanitha-inĩ gĩkĩ kĩa mĩciĩ. Rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa Sky Cable TV. Nĩgetha twarie ũhoro cararũkũ. Na tondũ nĩkĩo nĩ njũĩ nĩkĩo kanyakanyire thimũ yaku. Nĩkĩo wamĩkanyakanya nĩgetha ũthikĩrĩrie. Ndĩrakena mũno tondũ ciana itirĩ kanyakanya. Ndĩraria na andũ agima. Mũtumia ũyũ wĩ mũgima. Yes. Mũthuri ũyũ wĩ mũgima. I'm talking about you, queen and king. Au nĩho tũrĩ na nĩho tũgũikara. Na nĩkĩo ndauga nĩ kidole. Tondũ haha nĩho tũrĩ twarie biũ nĩgetha mathĩna ma mĩciĩ mehere na tũrũgamie mĩciĩ. Ũguo tũtinoka kũhuhana na gũthaithana. Nĩ kũrekereria. Nĩ kũrekereria. Tondũ mũtumia ũkoma na kĩu kĩmũbuto. Ũmũthĩ ũtukũ ũmũthĩ ndũkoma na kĩu kĩmũbuto. Kĩu kĩnjini na gĩkondura ũharũkagia. Atĩ nĩ kĩ-night dress. Kĩu kĩmũbuto ũmũthĩ nĩ ũgũtiga. Ũmũthĩ ũgũkoma wĩ ndĩthĩlĩ. Ndĩthĩlĩ. Nĩgetha wendo wonekane gũtingĩgĩa hewe hana ũguo. Tũcoka tũtinde haha tũgĩkwĩra na ndũranyita. Wendo ũyũ nĩguo tũrenda kũrĩmĩra. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Koherethu 4 mũraini ga 9. Ndĩramenya nĩ tũthire. Nĩ tũthire. Ndĩrakĩona na mokire biũ. Maandĩkire biũ. Mokire biũ. Na ngane maratweterera mũno andũ aya. Nĩ waigua marenda tũcokere gĩa kinyi na kwithi. My God. Ũguo kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩkĩo tũrenda tũcokie. Na nĩ twaririe tũkiuga wega. Onake Kabura witũ thengi. Thengi Kabura witũ. Gũka rĩu nĩ ũguo. Mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ wagĩkomba. Na onake arĩa mĩtambo gĩciko itũ thengi Ngai akũrathime. Nĩ mũkire Ngai amwĩke wega. Thĩinĩ wa Koherethu 4 rĩ mũraini wa 9 tatiga tũigue maandĩko maya ũrĩa kamarauga. Nĩ kaba andũ erĩ gũkĩra ũmwe. Kaba andũ erĩ gũkĩra ũmwe. Kaba we kinyi mwena queen waku acio mathabu-inĩ ma Ngai. 1 + 1 that is not 2. Harĩ Ngai 1 + 1 that is 1. Mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ we ũcio waku inyuĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe he Ngai. Na nĩkĩo maandĩko marauga kaba andũ erĩ gũkĩra ũmwe. Nĩgũkorwo nĩ monaga umithio mwega wa gwĩtungumania kwao. Tondũ rĩrĩ nĩ monaga umithio mwega wa gwĩtungumania kwao. Ndũkae kũhũthia kabiacara kau gaku, ndũkae kũhũthia kawĩra-inĩ kau gaku. Ngai egũkũrathimĩra mwĩtungumanĩrio ũcio waku. Ningĩ rĩ wahikirie mũtumia ũcio waku nĩgetha ũmũtungumanie, nawe mũtumia no nginya wĩharĩrie gũtungumanio. Why? Tondũ thĩinĩ wa mĩtungumanĩrie rĩ nĩ ĩrehaga mwana. Njikana nĩ mũĩ handũ haha no harehaga mwana. Gĩkeno-inĩ gĩkĩ nĩ hogokagĩra kaboi, nĩ hogokagĩra kagaro nĩ ũndũ wa mĩtungumanĩrie itũ. No rĩu ũmũthĩ ha gũtungumania hatirĩ na thayũ. Hatirĩ na gĩkeno haha gwĩtungumanĩria. Haha wagĩrĩirwo nĩ gũtungumanio nawe mũtumia etĩkĩre gũtungumanio Mwathani arogocwo. Ndarĩria andũ angĩ. Nĩkĩo twahikanirie tondũ haha mĩtungumanĩrie-inĩ rĩ nĩ hogokaga kababa na nĩ hogokaga kamamu. No kamamu na kababa rĩ nĩ tũmarere. Marĩkie wao magathondeke kwao matũtige ithuĩ rĩ tũgatigwo atĩa. Ĩno mĩciĩ mĩingĩ rũciũ mũthĩ ũtigĩirwo atumia maratigĩrwo nyau na ngũkũ nĩcio maragĩria. To ciana nĩ ciagimarire nĩ ciathire magĩcithambagia. Rĩu ũraigua kanyau kerwo we ngũkũ gũthaĩ we ndũkũnyua iria uma nja. You see now to nĩ arerire ciana nĩ ciathire nake mũthuri rĩ akĩona mũka nĩ akũra. Ũyũ ũkũrũ nĩ tũkweheria. Mũtumia waku ndarĩ hingo akũraga. Oh my God. Ona agĩa ciana ekuongithia cicoke nyonyo cirio ciaku. Cia baba ũyũ twaugire nĩ mwekĩrigithathi na nĩwe kĩhinganda. Mwana ekuonga eherere nyondo icio cia mũkagu ũitigĩire u. Tondũ rĩu nĩ ũthiĩte kũgeria gwetha ingĩ rĩ. Ũreciria no ũngĩona ingĩ nĩ igũkorwo ciĩ njega gũkĩra icio ciaku. Ona icio no igũkũra. Oh my God. No single mother rĩ kweri rĩ hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũkaga gwaku ma ndũrĩ single mother. Tondũ ũkaga gacemba ageka kawamba we ndũrĩ single mother. No ti ũcoka ũtũhenia wĩ single mother. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũkaga agatiga gwĩka kawamba. Na rĩu rĩ
single mother kana mutumia andigwa ri agire ni gukorwo na miaka igana nigetha etike wandi ukiria wa mbere mutumia wa ndigwa nira wakuithia muthuri no riu ri muthuri ni akua kiugo gitigiritie mutumia ucio hike no ni kuri mari na 40 acio no akiria kweli one mandiko maugaga angienda kuhika no eke atia no ahike no angikorwo ni aracemwo handu ni kuri muthuri uroka agakwira urute thurwari mugeka kaundu we ndungitarwo ta wi wandigwa niguo wi wandigwa no ni hari ungi woka gwithie na mbere na kawama mundu roria atiriri ni hari different ya mutumia andigwa na single mother ni hari different wandigwa ni uria mukwire ni muthuri no riu uyu single mother ena mwana nikio ni aretwo ringi ni gutewa giteirwo kenjarie biu ringi ni gwiteo ni mucie ni gutigana matiganire no riri ni wandigo ni single mother no single mother uyu ri ai angikorwo ni aikarire agicaria kigia muratari akire mutumia wa mundu tisigo tondu ni aracererwo na agekwo kiundu ni uramenya ona no ko single mother ne mucerere maita kadhaa gukira muthuri mutumia wina muthuri me nyumba emwe no ndari wendo waheagwo ni magire wendo ni wagire no uyu ni okaga ceremwo either 2 per month maita meriki mweri agatiga aitururwo na tiga ateremwo wega tareke tukire guteremwo tondu no arikana ya mundu wendekire akiuga kiu gya guteremwo kinaki yani ni mwikaga maundu manyu mothe ni kuri ukaga murataguo ni agiukaga no riri ona ni uyo na watho wa Kenya thirikari ya Kenya ni yetikiritie ona atumia mahikie ri ndegiritie ndugature uhenagio no mandiko thirikari watho wa yugaga atiriri uthie umenyithie mukaguo ako ni wenda kuhikania riu nie njire wako ni kwenda augaca ndikagerie angirega no angitikira yes na kumuga tene angikorwo ndigathie riu the problem is turathie twihithite oguo nie ndi muthuri ni nguthie na njiare na hithe mwana angikorwo mutumia uyu ahikiriria toi riu wa mbere haha riu niho hena thina tondu turathie tukahitha maundu ona tugathie tugaciara ciana ingi nie rira ndakua ri ciana ikarehagwo no ndakigia ri ndikimekumenyithie ndimenyithie mutumia wakwa akiuga atiri na tondu uranyona ni ndagukumire na ngithie ngiruta na thirari na ngika kawama na riu ndetono ni irarituire tondu irokire ona ni wega kumbura the earlier the better no riu muthio maya turahinga he andu angi turathire guthika mundu muthuri ungi na haha mwana wa Nanyuki na ni kwareirwo ciana igire ni atumia different ni taiguire ruo muno ndita mutarani ngiuria nari korwo muthuri atana koma na ni maciana ici na iria ingi ciari ciake tondu twaroraga uguo tukona nicio na mutumia uri agikiuga nie ndiui no ni kabangi anjiri ni kuriega for one ni kuri atumiega na maretwo ngatha ni twithoma mandiko mao ni kuriega makiragiriria no riri uririkane wendo ni uri ruo kuonaga ati gwathie gwaciarwo na nie ni nie warehire ndi kwini waku acoka wandiga gutiri undu mutumia thuire ta kuhuthioma tondu aumire athieka kiundu arutana thilala eka kiundu na hau amutigite mutumio ni ari ruo ruiki muno aiguaga akarigwo niki nie itari giatumia makoragwo nakio ni hari ruo anyitagwo ni ruo kyoguo kwini waku ndiuĩ ukumutwara atia na kinyi waku ndiuĩ ukumutwara atia tareke thome mandiko maya tondu ikora kwamba gutukania twina ihunjio nyingi twina show nyingi twagirwo ni guka na nijui hau andu no mende muno kwanja hau hagukiuga tutige kuhithana na neri riu mothe no tuguthoma mandiko-ini ni undu mangigwa thi tondu mangigwa thi umwe no oe uria ungi uyu kingi na queen umwe wao angigwa either queen yagwe kana king yagwe no uyu ni uri ungi no riri mundu umwe angigwa no mundu umwe angigwa riu tondu urateire mukaguo muthuri uyu wi wiki ungigwa ri na ndari wa kumuoya tondu nduri na wa kumuoya ri tondu urateanira botige tondu urateanirio wiki no mangai no ramuteire nundu wa kaire tu kau ke buroti yanyu niko karatumire ote waku
na riu ndwikaraire na uma nama urate waku no ndwikaraire na u kai we wina haro tondu ungigwa ri na ndari na wakumuoya na iguru ungigwa ri uteanite na nduri wakuoya na iguru na yari na haro kai we ma wina haro we mutumia uyu to ni ureburithirie hau ati ni kumbanitwo na ni undu wa thimu tu iratuma tu ume gwaku utige gwaku no ratiga mapi uratiga gwaku kai we ma urathi guikara we wiki kuhe stress ya ukombora nyumba ati tondu nonire thimu inandikitwo kiundu na nindaugire haha ngiuga maya mathimu mena maundu moru muno maingi muno marehete na maya mathimu mutwa kumenyera please na hajarie tu tondu ndira kuthie hiuhitie ni mathaa thimu ya muthuri tiga gutinda ugicokora ni gukurwaria thimu ya mutumia tiga igwo o mundu ni ikare na yake no riri thiini wa thimu icitu kei turore tutikae gwikira maundu mori muna wana tondu tiga mutumia none ona mwana none agukue kindu kiuru muno ndacoka ha kwaria we uteanite mutumia ucio wahikirie mawamute na ciana ithatu ngai riu urenda ati uhiki ungi kengwire hau ndugacoka hau urakinyitie ha ciana ithatu urenda ati ucoke ukahikanie ringi we kingi ndakwira please ni wate bao na nikio murona andu angi makurire o makihikanagia hwai ni undu cama wa wendo ni wagire na mugiko waugite kega takigatithiraga tiga kwiririria kau karoka rucio twarana na gaku na koroga githeka koneka takararira kau niko gaku gatie gathondeke my god ndiraria ru na kingi tondu twero twaricia kingi ndikanethire muno kana ndiho biu ndirenda kuga atiriri ucio waku mutumia tigo guo ramuona to ni ageire mwana riu urona riu mundu hano uguo let me tell you ongerekia queen ucio no yone kingi ungema aigwo wega aigwo kiundu kingi rosi ndironire mwanake wateire muiretu tondu ni agianda na mwanake one arangorete kanitha-ini akimute to ni agianda aikarire nake ihinda inini agicoka akimura ndiari na wendo waku akimurekia agithia agicaria muiretu muthomu akimuhikia uririkane uria ndi guciarite mwana wa kairetu aiki uyu muthomu araikarire nake after 2 years na mieri 6 uyu muthomu arona wira munene muno kambuni-ini araheo mbeca kuma 100 ria 50 guthie na iguru arokiri arera mwanake o ni ndirarekirie kumenya wendo ari muthomu we wari mundu utari muthomu na ndingeikarania na mundu illiterate wakwa mwanake o aranyitwo ni stress so aramuania ndire wa kirathi giaku na akimuririkania coka kwimukaguo ni mwanake o arageretie kwiuraga no ni ndiamuria tige kwiuraga tondu hari yiti ambire agika ni undu kaboria wakiri wake gukira dhahabu ino yoka tondu dhahabu ino yoka na udhahabu wayo kabothondeke gaku kauga kinka kwini gaku gateithie wega 1 ndakwirire ria ndari ha hingwe wengi mutumia ndago maundu matatu wa mbere umuhe gikeno 2 umuhe thayo wa gatatu muyurie na kindu gitagwo wendo aya matiri undu ungi mendaga na nikio maturumagirira na nikio matwendete waku uri okumuiga wako wi murumani hoya Ngai aguteithie weherie irumi no tige kuona tari ngombo wahikirie let me help you please you kings aya tumia twenao ti ngombo citu kiugo kiugaga ni gikeno gitu mutumia ucio ni kana kurire ombitwo kirundu we ndari macuiri mau magukuthio ombitwo kaundu kega nikiekirwo manyambo manene haha mbere manyonyo manene nigetha tugakenagio nicio nikio ungimuguria nguo cio waku gwakinya hwaini na please mukagurania nguo bishop urauga guoria wionere ciero ciake wone iundu ingi ciero citu ithuwe makingi tukoragwo twana twina mogimbi guku no yoro muhutia ni kindu soft mumbire uria Ngai ombete makwini na inyue kwini na inyue mumenya mwena makingi thondeka kingi yaku wega miige wega uria wendaga thondeka muthuri guo muhurire guo fathi akionekane ni wang'ania oh my god nawe muthuri uyu umenye muciĩ ndwakagwo ni undu uria urathie gutarwo na kuja
to ni kuri athuri mathia gutarwo ni aria angi handu heho tucemanagia tukiria nyama kana tukinyua thubu haha hatirĩ no tari ĩra Ngai agwakĩre mũciĩ. Oh my God, nĩ twarĩkia ibuku rĩrĩ, he handũ tũtarĩ tũraigua, he handũ ngwetereire, heho ho rugarĩ. Ningĩ rĩ andũ erĩ mangĩkoma hamwe, ningĩ andũ erĩ mangĩkoma hamwe, King na Queen ndĩraria ũhoro wa rũmerĩ, nĩ maiguithanagia ũrugarĩ. andũ erĩ mendaine, the King and Queen makoma hamwe ta rĩu hingo ya gathano kwanjĩria mweri wa 6 na mweri wa 7 gũthiĩ ũguo nginya kũhutagia wenana, erĩ mangĩkoma hamwe nĩ maiguithanagia ũrugarĩ. Wata kuona arũmerĩ makomboranĩire nyũmba magakoma ũrĩmĩ rũmwe, haha nĩ tũhĩtagia. Ikania we urenda ko ne ugire hokire he muiretu urenda kuhika gwetagwo ni gũcia ni kumuthoma wega. Naomi witu tahika nigetha wiguithagio rugari ni mundu waku tuhikanagia ni undu wa rugari u tari hingo ya gathano ukarorerio manyos. My God, ukarorerio manyos mukinyitanite wega nako ni kumaga thina haha murengetini hahorere-ini niho andu maheranagira haha niho he maundu mega. Oh my God, haha niho hena mbugu na haha niho rugari umaga tariu ti wega mundu gukomaga thano gaka we wiki na nikamandiko marauga wewe wiki ri kai wina haro no ni kaba eri gukira umwe tondu riria marethie kahwa-ini kao ni mariguithanio rugari no rugari woka nuoka na kiria kiagite thiini wa micii reka twarie ma ni urugari uyu wa wendo gikeno kia wendo sex nicio irehire gathina tondu kava mutumia umeja kava muthuri aumeja no kiria mwigira inyueri ni mukugira murimu. Ndenda gukwira cokaniririai wako kwina thina waragio ni andu eri muthuri tiga guka iguru tule ukaga iguru tondu nginya ciana ni ikumenya we ni urikaga gathina gwa thi na mutumia tiga gutura we iguru gwa thi nigetha ria mwenyitana cama wa wendo urugari wa wendo urionekana. Maundu maya nimo turathie tukaga gukorwo tuhete Ngai gitio twahe Ngai gitio micii ni kurugama ruci niguo. Hallelujah, thank you no maroka yo mwathani arogoco mari mitambo-ini ni ndiramona mundu uretwo Siko Kamitha arauga in sana Siko witu ngeithie mutungatiri na thank you. Wow, thank you God. God bless you Siko. Ni twageithika. Hari mundu uretwo Esther Cobra arauga in kabisa. Thank you. Kafula arauga oh yes loud bishop. Kafura gaitu elikiria. Oh my God, Kafura gaitu Ngai akurathime Kafura witu. Yes mitambo-ini oru sana mundu uretwo Evangelist Mike Eunice arauga mitambo-ini. Thank you Mike Eunice. Ngai wa muoyo akurathime. Amen. Ndona mundu uretwo Miriam Njoguna arauga present. Ugo ne kuga Miriam, God bless you. Ni hado obane nakou kava amurehe tumenyane turi eri. Good. Kiu nekio uhoro wa kuhitha niguo urarehe mathina kuu kuhithana aria biu na uge wakorwo hitia ri ni gucokera niguo kiguo tiga kwenda gucokera na haria mutumia waku atarenda na haria muthuri waku atarenda maki wega ti wega gutonya undu uria mutumia waku one ni ukumurwaria inu ni kuri hingo hoyaga Ngai ngauga Ngai he mutumia wakwa hinya nigetha riri akona tucucu twa ciana ici ndimuciarire yani ngamuhoera amuhe ugima wa mwiri na nie ngwiraga ngenaga tondu athiaga wacukite. Oh my God, glory to God. Taru tugiuka ri twe ngari-inĩ itũ rĩ ndakira ũguo ndehana ta nguma ndamona ndaigua ngari we kĩgamba handũ ndona nake oka acũthĩrĩria na inamĩrĩra na niĩ ndikwenda kuona atĩ nĩ handũ ĩthũku kwendaga nyone ũrĩa hana tũgĩũka studio roraga waku wega cũthagĩrĩria waku wega tondũ ũcio nĩwe queen waku no ũcio nĩwe king waku maũndũ mothe nĩ mekwagĩra kũrĩ arĩa mendanĩte. Oh my God, na wendo rĩ ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria rĩ cokia iguo hĩndĩ ĩrĩa muonanaga nĩ nyendaga kwĩra andũ haha kinyirai ciugo iria ciarĩ cianyu na wĩtĩkie tondu harĩ ciugo twaririe haha Rose tukiaria ciugo tukiuga atiriri muthuri niwe wa kwendana nake mutumia ri niwe wa gwathika niguo ndio kana ni urona ciugo kiria ni ndakwenda ri nikio giuka gikarehe mutumia akanjiriria wathiki niguo
no menye inyuĩ mũmbĩtwo nĩ Ngai na nĩ twaugire tũgĩthoma maandĩko inyuĩ mũmbĩtwo nĩ Ngai mũrĩ agwathĩka na ithuĩ kingi kwini ũmbĩtwo nĩ Ngai mwathĩki mũtunda wa wathĩki wĩ thĩinĩ wake nake kingi ombĩtwo nĩ Ngai wa kwenda rĩrĩa nderia mũtumia wakwa nĩ ndamwenda nĩ ũndũ nĩ niĩ ndamwendire rĩ ndamwĩra nĩguo ndamwenda okire ona wathĩki rĩrĩa ndamwĩrire na nĩngwenda ũtuĩke wakwa agĩũka tu ona wathĩki akiuga ndiũka nĩ ona no wathĩki nawe rĩ no taguo ũkiuga Mwathani arogocwo kai tugakera Mwathani agocwo tũtĩrĩa tungatĩri nĩgetha andũ aya matikarigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma twende tu kwenda gũikara twĩkĩre oki-inĩ no twĩ haha na tũrĩa tungatĩri no nĩ tũkwaria biũ ciothe ni sare rukangora ngearia ici njaragia haha ndaheo ihinda ni Sky Cable na Sky Cable Ngai amirathime kuma management yao marothie hanene aya metikirite tugokaga haha mathaa macio tukaga meri ni makore mundu ranjira ati ko twaheo mana riu tutie getinda o ni tukwenda ona ari angi magioke Mwathani arogocwo amen kwaragia ciugo ici korwo twacikinyira na tuciikire thiini wa ihengere citu cia ngorori uhoro wigie kwendana na gwathikanira itamenya ruci ciugo iria okugaga ri ni twacithomire thiini wa rwimbo rwa Suleiman twathomire thiini wa rwimbo rwa Suleiman 4 na ndiu kana ni no mekwenda tuthome ciugo ici nicio igukinyira gwe na nicio ikwenda gwe na thiini wa rwimbo rwa Suleiman ici mugwanja ri tathoma riu ha mugwanja rwimbo rwa Suleiman ibuku ria rwimbo rwa Suleiman mugwanja tatiga wone muthuri arathi akiendaga mutumia wake nake mutumia arokona wathiki na haha niho twagite tondu nie ciugo iria nderia mutumia wako kiambiriria ohoro wa kumwenda no ciatuire okaga nacio o wathikite na witikie ni mwathikaga ri yani urathi ukerwo gwendete muno nguonaga maitho maku mahana mandutura ni ta kanyoni kanja tumaitho kwagira nawe ukareheo wathiki ono kahinga maitho ukanyitwo guoko ugetikira kunyitwo ndukana ono wathiki ugakomerio githuri kia mundu uyu waku ugakoma ho riu wakomerio githuri riu niwe ucio ugaikorokio guo riu ukanjeria kuhamba batwo o wathiki nona ori urathi ukiragwo ciugo niguo nayo rekagiriria wathiki thiini wa koherethu mugwanja rwimbo rwa Suleiman mugwanja nyenda tucira na maandiko ni tondu maandiko no horo uyu wothe wa wendo wi maandiko-ini ogwo tondu turia tungatiri kai tugaciraga na maandiko kwambiriria imwe kai tuguru twaku ni tuthaka twina nyamuga mwari uyu wa munene akimwira atiriri tuguru twaku ni tuthaka twina nyamuga ni karatu keho gekira gwetu micibi kohagwo na tumicibi ogwo akimuona tena tunyaboga yani akimwona kaundu kangi mutumia wake anjiriria kureho ni ciugo cia wendo akirwo ma Ngai queen yakwa my dear oi baby oria wikimita oria witagwo no ni kuri metagwo funda wewe ni kuri metagwo nugu ni kuri metagwo onewe ngikoga gotuguri gutinda ngemetengura riu tondu wetwo funda ri ogwo wahikirie funda ng'ombe wewe kamenya weta mukaguo ng'ombe arikaraga hanoro ng'ombe arikaraga hana ng'ombe eteire tu arikamwo rendio we ni akurekereria iria eteire tu arikamwo tu na niguo ni arithio na mwathie ho ri no egukune we ukametu wewe ndia iria no meciria make matire hau ogwo rikamaga ndokendia iria tondu wa mutuire ng'ombe oria watua mundu niguo akoragwo hana ciero ciaku ni thakaru nacio ikwagiriire ta mathaga agicoka akimwira ciero ciaku ni thakaru na ikwagiriire ta mathaga ndonaga mundu wina nguo makuo maya muratinda mwikirite makuo manene ni uria twahonokire please twakinya mecie we are husband and wife ohonokio witu wiho naguo wendo wiho no nginya twanjirie gwathikanira ogwo please akimuona ciero ciake mutumia akianjiria gwathika erwo ni thaka na kerwo ndirona igita icio thi ngima my god ciero ciaku ni thakaru nacio ikwagirire ta mathaga maria mathondeke ni moko ma mundu ria njorua ciero ciaku ri ihana ici ciero ma Ngai baba ndarari ogwo gucirorota ni gucihutia aracihutia
muthuri uyu wirigite kuhutia kiambo kagure wa mwendaga no ri aciarire riu nduonaga tena kiero kiega kaba uthio karoe kiu uronio kaba kiu kiaku kihithahithe kaba kiu giaku kiega hutia kiu no komere kiu ni kio giaku kiero mwathani arogocwo mugurie umuone guria umuone tondu cio niwe waku kari gani kari ki niki wetuire hau ndukenda kurora niguo we pastor turaga kanitha-ini nimukaguo nenda kugurio kiero niwe ni arenda mwire horo wa kiero kiu mutungatiri coka mucii wambe ukenie mukaguo tiga gutura kuguo ucabagwo ni angi coka ucabwo ni waku niki kari gani kayona wahonoka niki akiro nginya weke ati ni undu wati ni undu wa style cia mwire waku ona mukaguo arakienda niki haha no nginya twarie pio tutekuhitha unyende kana umene ni ndi haha gwa Sky Cable TV jarie biu shararuko tutwarane nawe na Ngai ni ukurathima mukonyo waku ni muhianano wa kame karia kari githiururi o wega na gatangitingia na ndibei ningiririe uyu ona nginya mukonyo nake mutumia athikire onio kiero ya munia nginya mukonyo mutumia uyu kingi waku wirigite kumunia mukonyo waku ri wirigite kumunia mukonyo ri na no korwe niwe muhingicite nikio tumaga icuthurie na kuja mwihuguro uria twarirwa riri arume ni ndukire uguo muthi umwira na unyone mukonyo tahutia ha mukonyo-ini wikire urenda tariu kwina heho mam keguteithia haha tariu kwina heho munie mukonyos mukonyos ndengera s nigetha munie mukonyos kuma rugongo rwa mukonyo ri ni haturi hau tondu uo muthi umutirona na gataka mukaguirigite ukona ri he mundu uragusapotia thank you wega wa na masabiki inywe masabiki Ngai amurathime arauga ati etagwo Magi Gatoto arauga nimerate yes ibuku riu ni ririku urathoma rwimbo rwa Sulaiman mugwanja kwanjiririe mwe nginya haria turitigira siko akabidara kwira oh my god siko itu wakabida ye bisofu kire kwendaine ni kwaria ma thank you siko itu na maundu mundu aikare urio birwo niguo akinya he muthuri maya nimo maundu maria abatie kuona na nikio riu muthi uyu inywe queen mwena kiriro waku ni orire niki ni undu Ngai ni akuhete ugi wa kumucema na kumwika uria endete tucoke mandiko-ini kiambiriria kia andu eri Adamu na Hawa riria athire akiheo itunda ni nyokari riria heirwo itunda ni mucukani ni athire agikora murume akimwira ria riri ma akorwo ni unyendete ndauga Adamu uri ririku mutumia ni uhetwo kaundu uge ni Ngai kana ithuĩ tutari ni twaimirwo ithuĩ na nikio riu umuthi ni twetagwo irimu cianyu na witikie turi irimu ri o kiria wenda ni nguneaga 1 ingikuonga nyondo no njitie kiria urenda umuthi ingikwira ndutira thurua ri njike uria ngugwika kiria ungienda no ngienda githaka no ngugaire aya tondu inywe ni muri kauge muhetwo ungienda 50,000 muthuri wa mukenia umwira na ni ukuhe 50 mana waga kuhe rukari ya ringi makabathia cikombe aya kana ni moyo uguo better speak the truth yes ona wakwa ni amaka niguo na nikio murona 1 ni kuri mutumia uwe kuiga muthuri we na njira ya wendo mwega muno na muthuri ndangerirerio ndungi muthuri ndari ndungi angithie kugeria kurora hwae tondu nginirio nginya mukonyo nyonirio nginya ciero no riu muthi mutumia uyu wira ngavotirio kiona TV utiganitie muthuri guo ona ni kuri maratunywo ni meidi ciao tondu kairitu gaka ni karamenya tricks cia uria muthuri endete gao kana karinda kanginya hau oh my god gao kana karinda gakaina mera na gakera baba John ama baba Jimmy karibu sana nyumbani jisikie na gakamuthekia no mutumia atoranite ona TV na ividi ti uru kuona TV na dinagiria tondu yanyu na ni mugurite ona ni ndina yakwa no riri muiritu wa nyumba ni areka maundu niwe uri arira muthuri uriri na niwe uri tigwo na muthuri riu urore wone niwe uritigwo na muthuri underegete kuonio mukonyo ni queen yake nike gutumage kwirorera meidi tariu uguo ri safari rari yari kuono na Ivasha ndiu kana uramenyire kuratuikire aria marathiete kuona safari rari matia na atumia yao mai na tu sweet swinly mai na atumia bakiremirwo ni kuiga
Queen ne ciare mi ne koiga kingi cia wega riu muthi uyu ri mathina makaingiha kabaga kenio na kuja no we no uhote ndukari twarerekia tege tuhuta na ndu ureta reverend egara hure ciugo jime mukoroke nda yaku nayo ihana ta kihumbu kia ngano ngonyore githiuruka nda yake ri ihana kihumbu kia ngano ngonyore urete kuona gata ka muthuri guori kana ka mukaguori gatari wirigete kuona ri ona ugitere mandu handu hutagio na nda tigori mu baba hutia mukaguo nda hambata ho 1 ithua rume ore tubitwo ni Ngai reke njarie ciugo icite kuhitha kiga kia mundu rume ore ubitwo ni Ngai nitari kori wonaga ria gas ungimeaki ore mwana kibiriti ni akanaga kiga kia mutumia na kiori gikorwo kihana riko ria thitima ugiatia riko ria thitima no igire guoko ndeka ta 5 ritiuhaga narua no riria ria hiuha rikoragwo riri hiu muno no wega kunuti uyu uguo muthuri no wakana ihenya mutumia ucio waku ni enda utinda akihutio gata ahutio ciero na akiathie na mbere na gwathika nginya riko ria kere hiuhe riu muthi utukuraga kindu gitari kihiu uriaga niki gekehehu nduhiuhie na ni uhetwo ni Ngai ugi wako ndukuona no makenete tamarore haya twina wa ndo rakiaria ma wono remekeneire riu muthi utinda ukimwira ruta garuruka no mundu timuhiu hiuhie ndeharirie nduthondeke mukagu na kiamandiko mayo ngimathoma wega ni ukuona mundu uyu kuria guothe arathie nduhutie gata ndugarura mundu uyu nduhutie utia nginyona iniuru no ndiari horo wa iniuru mundu mugina mehere horo hutie iniuru tiga gutura hau nawe na iniuru hutie iniuru ya thuringe na nituguthondeka seminar ya Sky Cable tumete handu ni mathuri inyue ndimuri nduhutie iniuru igorimu hutie iniuru utanaingira kanua hutie iniuru horo wa iniuru no ndiathomia mundu mugi babucia erio hutie iniuru andu aya bakomahete no ni ukumuhiuhia ubitwo ni Ngai ahehe no muhiuhie na ria wa muhiuhia ria kana no akuria nginya na magego no ria gikwira no agakugurira helicopter ria kana ria wa muhaririria nawe umenyerere muno tondu haha hena urimu turahuthira ithue kingi hindi andu aya makana ukamutigania ahangite oro uguo na ni akanire we nayo karehero wa njogo eheria njogo waku kuikarira na kugambia tete na kwehera tigorimu ahiuha ni ahiuha tukura wega kaundu kega mutukurire ni uri wega kwa masimba twathiaga tene mundu anengeragwo thangari ndienjagwo na icembe ndienjagwo na huma ndukahunyirire ndia kariko wega thi urimite kaundu kega tukura mundu waku wega andu amahiuha ni angi muno mutigirete baba wete mamu ao wete cucu ao nibu muhariririe mwathani arogoce mwathani akumie muno amen tiga mundu ahangite o kiundu kia wana hau na nikio murarora mukona kavakeririria undu ungi gukira we no maundu megie wendo hao na ti hatiukaga mbeca love yuma kwe Ngai na love ni kurimira na guthikirira thini wa ritwa ria Jesu. Thank you mwiroreri wa Sky Cable TV ndirenda andu aya manyue gatubia nitugucokereria na ndona ni mwandikite comments nyingi ngicoka ningucithoma na pastor ndirona kwina ciuria ukiuritio o haha gacagaca-ini iyo ikara mitambo-ini nie njitagwo Rose Praiser nitugucokereria ihinda ritari hanene. God bless you. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel
to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Doatamu ni kumtimeo. Akinena kuhusu ndoa, alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Akinena kuhusu ndoa, alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mmeo. Kudumisha ladha ya ndoa, ni lazima umpe mmeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa, ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mmeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wow! Ndoa tamu ni kumpenda, nani? Mumeo. Mkeo. Koguo ni uguthikagiriria. Tutanamba kuingira haria twatigirira. Ndirona mundu retwo Eliud Kimani arauga he. Au ha mukonyo. Na ni maandiko. Ni maandiko. Tondu nimo wagithoma. Arakiuga atiri nake Magi Gatotora akiuga atiri uhoro ucio ni mwake woigua. Oguo niguo gukiri mundu uragitwa Thuo Blessed ndakuona we mitambo-ini. Ngai wa muoyo akurathime. Urauga we gukucana ngugeithirie Bishop mwageithio. Mundu wetwo Wanjiko Murathime wa Ndungu ari kuria Kayole arauga well tuned. Ni ndakuona mundu uragitwa Wanjiko. Ni ndirona mundu wetwo Peter Gashule arauga mukiri andu arathime. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu ma utugi. Uguo niguo kuragithie. Mundu ugwitwo Kabura Kesawai. Kabura ri karauga andu karenda utaranirie. Arauga ati na Bishop one day please talk to those who are in long distance. Karauga ati warie kuri andu acio mari na ndogo ya kuraihu. How can they keep their love strong, especially wenye wako gulf ama waliacha their sponsor Kenya o miethera-ini. Yani aramaanisha atiriri kuri andu mari na relationship kuria kunene mangihota ku out atia nayo mundu ari kuraihu nawe ni njui riu kiu. Will you answer? Ndio kiaragio githungu no nginya ngeingire okio. Koguo kiu ni kiuria mumenye uhoro ucio. Mundu retwo Nash riu ithwe twi single atia. Nash. Ndo kumerite me.
Agikorwo ni ari na mundu ri akiresigo atia. Riu ucio ri ndangĩtarwo hau ecigo. Riu hau ri ena mundu wake na riu mundu ucio waku ri ni aruti utheri waku wega ni atiga utinda kuithite we tiga kuhanio ta dustbin ire ikagio indo ciothe mithemba yothe akorwo ni waku ni aumbore ni waku na akorwo ti waku ngahia kuhe uria wi waku tondu ndangiaga o mundu uguo ndagite no haria riu akiambite gukorwo riu ri no nginya riu mena mundu wake ri makorwo aroria atiriri nima ni tutarwo tondu ni tuhe tuhitanagiria tumaundu pete pete koguo aikarite cigo tondu mahitanagia tumaundu pete urimu uyu ri niguo wi micii na wana uyu no riu urimu na wana uringi ni uthia ugaka micii tondu no marigikinya handu matige gukorwo me wana me ciana kihiko-ini magimare na gutire kindu kiega to iki wagimara no ne matoire umutumia aturaga kwao na mbigiga na mathanduku akuanitie mwana mbere na mathanduku na indo ingi na tuotora turia tungi turerwo umai tuthie gwa cucu tondu gwa cucu kwina thau ningi mani na mweri ya ningi magacoka ni mari kinya handu magimare uguo ndenda kuga nasi ni nasi witu riu urimu uyu ri ni uri kinya muthia mugimare no undu mwega ta riu kwona heho ni urue cigo ngai na mundu waku cokaniai ndudu mwaranirie ciugo sama wa wendo waingira nasi witu na manama ni ukuonia mundu ucio mukonyo kabisa ni agukuonia ni ukuonia mundu retwo aka Muspek arathekerera macingo Muspek we mundu ndoda uthekereire arathekerera macingo agacoka akamera makuje maigue uhoro uyu maigue uhoro na ndirona mundu uretwo David Favor Mixer ari kuria kundu kuretwo Nyahururu arauga tuned sana ngai wa mwe akurathime nindirakuona wi mitambo-ini siko akamithia ndo araria ekwana atia siko hii niendete horo bugwero anga niraka wakamithia wakamithia ndo bugwero yarakenio ni horo uyu muno na yakire kiuria mugukimucokeria baadaye mundu retwo Miriam Njuguna nindirakuona ngai wa muoyo akurathime ndakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV Nash arauga aeta mundu uretwo Grace Shikodongo na Grace ni akiingira auga akire mitambo-ini sana ngai wa muoyo amurathime nindiramuona mundu uretwo Dereti Muriuki ni mutungatiri tugukorwo nake thaa kenda thengio mutungatiri ari mitambo-ini nake auga ndingiaga kwaria haha wendo ikaro mitambo-ini mutungatiri onawe no tugwetereire guku gwa Sky Cable thaa kenda nginya thaa 10 mundu uretwo Michael M areta Bethi Nyakio agacoka akauga nake akiri mitambo-ini na ari kuria gwitagwo Githurai 45 ari mitambo-ini sana ngai wa mwe amurathime ningumuthoma inyua ciangi baadaye tondu mugakiingira na njira nene na uguo niguo tukiendete muno mutungatiri tuko pale kwa Kamkonyo Kamkonyo-ini riu ri kwenda tucokewa ndio kana Reverend ni ari na kiundu kana nyambe thie hutie akiingire na hau thoma hau twatigira turathoma thiini wa rwimbo rwa Suleiman mugwanja kwanjiririe mweru ri tuthiete igire tareke tuhutie hau nyondo icio ciaku cieri ihuanaine na ciana igiri cia thia cia mahatha ndenda wone mundu uria arambata aumire ciero-ini niguo tuthomire kiambiriria onire ciero nioka mukonyo riu ningi nioka nyonyo-ini ambiririe na tuguru anjiririe na tuguru oka ciero mundu uyu ngirora atwaranite na mundu uyu wake nake kwini wake ri o haria arahutio ni aretikira riu nioka nyondo-ini tacokera hau ha nyonyo hau ri tatiga tuhutie haha nyondo icio ciaku cieri ihuanaine na ciana igiri cia thia cia mahatha kioguo muthuri uyu nyondo icio cia mukaguo ciongirwo itithiraga ngai agicicokia o ta kiambiriria nyonyo ciaku riu niwe mwene cio tiga kurekereria store ciohetwo hau onga nyamu icio tondu riria ongagwo ni mwana he kiundu aigua kiega nawe nyonya na timeria kunyonya
ona kana wi muhonoku ona nie no nyonyaga ona we onyonye na nikio hakia mbiriria ini swaririe tukiuga riu ni ati arozi uragitheka wendo nyonyago ukenire ndonyonyago nduwega kwaria ma twaugire ithue ni ithue marigithathi manyu na ithue ni ithue my god mwereri Jesus turia Sky Cable TV twarie piu oro shararuku na nikio twi haha piu mutumia uyu riria enda kunyonywo tiga kugirie nyonywo athika tondu we wa gwathika na riu thina uria wiho tondu wamba guikara ugatuma nginya kingi waku erutire nyonyo tondu tutieohaga turi tuona ni mwaikara tukerutira nyonyo na tukanjiria no agire gukurutira yes ngire mwana waku niwe riu haha no nginya unyonie ni wathika urutire na ujikie kanua ndu nyonyo riu niiri ndiukanirona ndakwira na nyonyo ici ciaku ni njega ndukimirute ndunjikie kanua to wa kumindutira ni ngwirutira yajeria kunyonya urokora tukinyonya utuku gutari thitima kumirengetiri muno no kunyonya aranyonya angiona manyonyaga mutumia ari otoro tiga kumunyonya toro mukirio muno ndira kunyonya nyonya na nikio mandiko marauga hathoma ringi mundu wakwa nyondo icio ciaku ciere ihuanaine ono cio rathoma kinyonyagwo ndukumuria ndegukwira na ciana igire cia thia cia mahatha nyondo icio ciaku akiuga nyondo ici ciaku ngunyonyari ihanaine na ciana igire cia thia ngingo yaku itarie ta nyumba iria njake muthiringo na ikagemio na miguo ngingo yaku ri itarie ta muthiringo ni sako akimwona ngingo yake no riu muthi uyu ni ingi muterigete kuona ngingo cia queen yanyu ndwirigite kaborore githimu-ini giaku utindi ugichat na mundu urorage ngingo yake no ucio ni kibico urona rore yo i hau ucio i hau no riu muthi umikomere miingi umwarorete na kure uri ungi arorete na gugu stop this habit eheria yurimu uyu thini woriri nukuona hehorora nai ni wega kurara muroranite nigetha na mundu enda kunyonya ni anyithio na muthuri wenda kuhutia kiara mwathani arogoco ndathomithia ndogi nyita kiara umenya kiara giaku ni giaku kiara tona cio ciara ingi ni ciahehirio gutiri undu mwega ta kingi waku ni akenaga ukimuhutia kiara ndathomithia mundu mugi ni njone ti uthiri ukihutia ici ni ithano ndari horo wa kiara mundu mugi na imere uhoro hutia kiara tona no korwo na stress wihutirie kiara giaku kirugame kiuga ni kanu na kiauga ni kanu no guteithika mutumia uyu ndari uguo ni ndauga uru ndunyite kiara nduhambate ndunyite kiara kia muthuri wa guo nyita kiara giake cheka kiara no kirugame ugacagacaine ona ndurigitio uhoro wa kiara na riu kiara ugama ni giguka gikiara mwathani arogoco thoma riu twi ngingo-ini namo maitho maku no ta maria mari heshiboni kihingo-ini kia mundu ararora mutumia nginya maitho aumire maguru oka mukonyo oka nda oka kiero riu maitho-ini inioro riaku nario riguana gicuiro kiria kire Benoni ni ona linioro kiria kierekeire na mwena wa Dameski niguo mutwe waku o uguo uguikarire uhuana ta kirima kia Karimeli niona nginya mutwe na cio njuire ciaku cia mutwe na nikio twaria tukiuga manyamu maya mekiragwo rucini riu manyamu maya ma stalking magwaga na mugongo mutumia akigira iria rucini karia rucini riu ge stalking giki rekia kuone kaundu kega tu ikira kindu kingi ntonie ma stalking maya manyamu maya nijukira ringi rucini gacuthiriria ukona no magwirire na haha riu na thuri angi makomete magorotete magwagirwo ni kimwe mwena uyu riu arora mundu ucio akomete agwirwo ni kimwe mwena uyu na kio kiria kingikomeirwo guoko please ni ono nginya mutwe muthamaki ri araikara ta ohetwo tumicuha-ini twacio kienda noi wekae nowe muthaka na mwende kinya kiki kienda noi giakuri kihana atia na nikio ngwirire haraniriria ina ciugo njega ciena cama tondu twathii kurekereria ciugo njega cia wendo na watumia megukania na ithui
aha megukanie na ithui na wathiki muthuri kiria uraruta thiini wa rwimi rwaku nikio gituma mukaguo agie na matuko makwiriria gutura. But today aingi ni aria mahoya Ngai makamura Ngai ko tangijuraga umuthi tondu one mutumia agiuka gwaku okaga no ndu umwe kwendwo na ungimuria mehani mekuga no riu hindi ahagire wendo ni onaga ari mundu muthure ni onaga atari mundu mwega tu muthuri waku nake okaga nigetha agie na gwathikirwo. Ithuĩ nĩ tũrĩ kaonje gaitũ, ithuĩ tũtiĩ gwĩkĩra maũndũ na njĩra njega, no nĩkĩo ombirwo mũteithia wakwa, nĩkĩo mbĩtwo mũteithia wakwa nigetha ndeithagie niĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Tauti hau akĩendano kĩu kĩendano tatiga tũiguage kĩendano we kaĩ nowe mũthaka na mwendeku makĩria harĩ maũndũ marĩa makenanagia kĩoguo akĩmwĩra we nĩwe mwendeku makĩria na we nĩwe kidole he maũndũ marĩa makenanagia. Ũcio waku either husband or wife niwe gĩkeno gĩaku, no rĩu ngoma menyete hahe gĩkeno kĩa wendo nĩwe gũka thũkie, nĩkĩarehire maũndũ megiĩ matharau nĩgetha mwage gĩkeno gĩkĩ. Rĩu mũthĩ mĩciĩ mĩingĩ kũhana gwa tusi na hutu na tusi, aria marwaga matari no menyo, aria marwaga matekũmenya nĩ a bũrũri ũmwe, aria moraganire magĩka maũndũ moru nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya. Nao mũthuri na mũtumia nĩ magĩte kwĩmenya atĩ hau nĩho he rwendo, hau nĩho he gĩkeno, hau nĩho tũkuona thayũ. Mũciĩ mwega ti mbeca nyingĩ, ndinauga nĩ ũru gũcigĩa, ti maũndũ manene, no mũciĩ nĩ ngwatanĩro ĩno ya wega wanyu, gĩkeno kĩanyu between the husband and wife. Na mũciĩ wagĩra, kanitha nĩ wagĩra, bũrũri nĩ wagĩra, na ciana citũ iria Ngai egũtũhe nĩ igũkora andũ mendaine. No akorwo mũrwaga mbere ya ciana, mwĩkana matharũ mbere ya ciana, muthuri ũyũ tondũ wonaga mũkagu hana mwana, ona nĩ mwĩraga ehera ha mwana ũyũ, mũkoguo ũcio waku ti mwana, na wamũtua mwana nĩguo kũhana mwana. Ũrĩikara na kĩgege kĩa mũndũ nyũmba, muthuri waku nake wamũtua mwana egũikara ta mwana, ona akorwo twĩ ciana cianyu. Mwathani arogocwo. Na nĩ hangenagia mũno akorwo twĩ ciana cianyu. Ngai arogocwo na atũhe hinya ithuĩ makingi nĩgetha tũhote kũrora queen ici tũrore wega, matharau nĩ mathire nyũmba. Mũciĩ ũyũ Ngai aũmbire gũkorwo kwĩna gĩkeno. Oh my God, ta mũndũ ũngĩ ũranjĩrie niĩ pastor ndiramenya nĩ atĩa, tondũ harĩa ngomborete ndatua gwĩka kĩũndũ gĩkĩ ngambagio rĩrĩ gambia biũ nigetha ona ũcio ũngĩ akwatigire mũka gĩcagi amũrehe gambia biũ atakĩrĩ mehia. Wakomborire kũu guo gwaku utia mũndũ utia ũrĩa wĩ waku atakĩrĩ mehia. Kaĩ niĩ ndaigua ndiĩkĩrwo mĩaki nĩgetha na nyite yakwa nĩwe ona neighbor no ahonio ũyũ ũngĩ. Yes, no ahonio ũyũ ũngĩ, tondũ no kwa gwakwa njikarĩte na matharau na matũ ma thuri nĩ maiguaga mũno. Ingĩigua rĩ wagambakagaka na niĩ nĩ ngwĩrirĩria ona akorwo nĩ tũkũmenanĩte nyanjĩrie gwetha gĩthayũ gĩkĩ nĩgetha ndukũre mũndũ. Mwathani arogocwo. Haha ndĩho tũrĩ, rwendo rũrũ nĩruo rũrĩte, rwendo rũrũ nĩruo rũrĩte. Akorwo kwĩna karendio kĩra igũrũ wakorwo ũraconoka, na mũkaguo nĩ aconoka, redio nĩ ciokire, ona mativi nĩ mokire, ndũthece nyamũ inyuĩ mũthio kĩũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ibarĩ iguaga rwĩmbo angĩ megwatagia ciana tĩ kana nĩ gekũigua atikomete, ndwĩkĩre rwĩmbo kokainage kũu, ndũgekĩre manyĩmbo ma gĩthũngũ, gatirĩ ũndũ karĩmenya. Nĩkĩ tigai kũherithania? Yes, mwana ndagakorwo nĩwe kikwaco gĩa kũgiria mũkenanie, tondũ waga ũkenia ũcio waku neighbor nĩ etereire. Kwĩna mũbira ũrahũrwo wa Euro, ndindaga ndĩroreire mũno na nĩngenagio nĩ mũbira mũno. By the way, ona he kĩrabu nyendete ndĩ wa Chelsea, ciana ciakwa nĩ cia Man U na angĩ nĩ Arsenal. Nyino ndamenyaga ndamenyaga nĩ kwakoragwo ata kumari kwaugĩrĩirie augĩte aigua kwaugĩrĩria. Ta rĩu tũgĩthaka na Chelsea nĩ twathaka na timu ĩtagwo Man City, harĩ ũmwe wa Man City kũu. Rĩu rĩrĩa twaingĩrire ndarũgire mũno kiugĩrĩria, nake agĩũka kiugĩrĩria agĩtũria kĩũria nĩ arĩkũ maingĩria. Rĩu ngĩmenya ona ndakoragwo kuo, ngĩmũra nĩ Citizen akiuga ngwĩle kameme.
Uguo riu kiona mundu uyu ningi agicoka riko ningi akigwa yake na mauge ningi agiuka riu akiuria nea ngimona ni KBC akiuga Citizen ningi riu ndarora ringi riu mundu uyu ni hakoragwo ri riu kioguo riu Ngai arotuteithia Mwathani arogoco riu kioguo riu ndenda kuga atiriri rwendo ruru ni ruo ngoma amenyete agoka gatonya gatagati agathukia ndena kindu ndinakio ngurumiririo muthi wendo waku maduguthondekerwo ni mundu mutumia ucio waku we niwe uguthondeka muthuri ucio waku we niwe uguthondeka niwe ukwigemeria uria wendaga we tiga kwirorera angi aria athondeke thondeka waku uria urenda kiria ukenagio nikio mwire nake uria endaga uria tendete ni akwire no uria endete ni akwire twaranai handu haha uria tendete no uria endete na nie njuge uria nyendete no uria itendete mucio ucio ni ukugia gikeno na mucio ucio ni uguthigia thayo rekei micii itu twikirire Ngai ya iguru ni aiguaga Ngai ya iguru ni ateithagia aria mari ake no muthi nikio tukire gukwira turore piu na twaria piu mandiko maya mothe makoragwo meho no ndakurie kanitha-ini tuthomagirwo tondu kiria tutwaranite nakio ahunjia niguo na nitwikaga wega no ni wega tuthome mandiko maya ni turutane uhoro wigi mici bururi witu rugame na kanitha rugame Ngai akorathime mwiroreri witu nitukwendete to wi wa magania muno wi wa magania ndirenda kwamba gukwira ati mundu retwo Njoro Kamjoro getwo getika Mjoro ni okire Mjoro thank you nagoka kauga atiriri kiu kiara ri gikwenda githathaiwo wega kiara thank you kiara kia muthuri huo hutagia handu hothe kuri matenda kuhutia na waga kuhutia kiu kiara giaku ni hari wetairia kihutie na tu gukihutia tiga kuhutia ona guikia kanua rigiikia kio mario toy eguthionio tondu ri wa muonia uguo hutia kiara giaku no hutia hau hange abo tige hau kiara ri he thuindo tungi ni hari muhuko ukoragwo horia okuaga twana ndũthondekage ũguo kahinya hinya mũhinya hinya ũcio na ti kũhinya mũno ndũiguithie mũndũ waku thithi tondũ thithi nĩ mwega ndũhutie hothe hutia kĩara na ũhutie mondo hau alu-inĩ hutia mondo ya alu hutia na ũhutie kĩara kĩa alu Jesu twekuo rĩu Lucy ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ we no gũthekora Lucy no gũthekerera ũrathekerera anja thikĩrĩria wega Lucy nĩ ndĩrathikĩrĩria na nĩkĩo ndĩ gatagatĩ kao Ngai wa muoyo akũrathime ndenda nyambe nyingĩre mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa mũndũ gwĩtwo Kũi ndĩrona andũ makiuga atĩ nĩ ũhorerete mũno nĩacerekia mbũgũ ũhorerete atĩ na mereka nĩahutagia kĩara gĩthomwo ũkĩraga andũ kana ũguo nĩguo wĩkaga ũguo ndĩraigua gũkĩrwo neana Biblia mwena ũyũ one rĩu wagũicokeria atumia aya barakũria atĩrĩrĩ ũguo mũtungatĩri arauga rĩ nĩguo we wĩkaga rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ tugaga that we must be a leading leader no nginya ũtuĩke mũtongoria ũratongoria nĩguo onokorwo rĩngĩ arekĩre andũ makĩaragia maũndũ matarĩ guo rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri na ndĩ mũhonoku na ti kwĩyugithia rĩ ndiĩraga andũ manyue maĩ nganyua ndibei korwo nĩ maĩ maranyua tũnyue ithuothe na mau nĩ maũndũ nĩ pati ya maũndũ marĩa matũmaga kĩhiko kĩrũgame ũguo maũndũ macio mothe marerwo rĩ ndĩkĩrĩ ũũ ndĩkĩrege ndagĩthire gwathĩka na nĩkĩo ndaumire gwitũ tondũ rĩu maũndũ mau rĩ ona wĩna your brothers kũu wĩna your uncle na your makazini rĩ mũndũ ndaigua aiganĩire no nginya ũrĩthiĩ gwaku rĩu koguo wana wathiĩ gwaku macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa angĩkorwo mũndũ waku macio nĩmo maũndũ marĩa arabatara kuona mau rĩ ndũngĩmũgirĩrĩria aca onokorwo gũkĩrĩ athuri angĩ nao matakĩendaga kuona no wakwa rĩ maũndũ mau okorwo nĩmo arenda ndingĩmũgirĩrĩ koguo mau marerwo rĩ noguo arauga rĩ correct 100% nĩma ona niĩ ngwĩra atumia mekage ũguo naniĩ tondũ kaũndũ kau kanini tu kaũndũ very simple ona ti mirioni cia mbia ũrarutĩra wĩ hau na kĩrĩa kĩrendwo kĩ hau do you get it yaiko ndũraigua kwenda rĩu rĩ ndũgĩbatiĩ gũkorwo ũtekũigua kwenda tondũ wokire gwĩka atĩa ko ũtamenyaga woka gwĩka atĩa
no korirwo wokire bride rithikithini wake ikote kumenya na ria turiga ndaugio na mundu uria wokire ni tondu okore desperate ri na wina miaka yo wina yo eri kana umwe kiko-ini ri no gukorwo already umenyete ni atia kwenda gura ni atia kubatie gwikwo akorwo bangite kura koguo mutumia agiri ni gukorwo hindi ciothe every day yes anything can happen anything can happen anytime apart from uria bishop ariria inde wengi akiuga tiga riria mugikorwo muigite kahinda kau keheri-ini mugebanga mukauga gaka ni kahinda ka mahoya kana riria mutumie mahinda-ini make hindi ona ndabatie kuhutio aya hindi yo ndabatie tondu ona ni thahu na gugwatia nginya muthuri thahu na nikio ari uru muno we mutumia uyu kuigaga indo icio tuhuthiraga ovyo nginya muthuri acema na gicura kuaringa mateke eguo ciana cionage indo ciaku na ingi ni ciana ciihi icio ni indo cibatie gukorwo ikihithwo muno indo ici tuhuthira cietagwo padi koguo mahinda maria mutumia atabatie gukorwo akihutio kana ona muthuri atabatie gukorwo nake akihutio ni mahinda maria mutengete tora twabomire mandiko-ini thĩinĩ ibuku rĩa Korinitho wa mbere 7 uria twathomire tukigwa ati kahinda-ini kau ri mukorwo ni mubangite mukauga ni ka mahoya na mahoya wona marika ri mwambĩrĩria wĩra wanyu no ndu ucio ũngĩ rĩrĩa mutumia ena kahinda gake ka mweri hindi ndabati kuhutia ona kae muthiri ona yeko gukoroka ati ai wathi kumuhutia na yeko kiu riu mahinda mau meri tu nomo mutumia abati gukorwo akiehererwo ni muthuri na hii mahinda mangĩ korwo rĩngĩ nĩ maũndũ mũbangĩte manyu ma ũndũire kĩ maũndũ marĩa mũtĩĩte ma kwanyu kũringana na ũrĩa mũbangĩte kana ũrĩa mũĩ but mahinda maya mangĩ mothe mũtumia abatiĩ gũkorwo ready na mũthuri nake onake abatiĩ gũkorwo ready tondũ kwĩ maita maingĩ ũkoraga mũtumia ready mũtumia atinda mũciĩ akĩhũra nguo akĩinaga tũrwĩmbo harĩa nja tũhoro wa gũkena ũrĩa gũkenio hwaĩ-inĩ nake mũthuri agĩũka atĩ tondũ we nĩ makanika rĩ aroka kuga ũrĩa anogete no mũtumia atinda akĩgoca etereire muthuri nake ri ndi munogu by the way thikũ icio andũ maranoga muno na ti atumia arume athuri nĩo maranoga muno reke njarie mahaha ona niĩ ndĩgĩtetere atumia kiasi athuri nĩ maranoga muno rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ ndĩ gũkũ gwa Sky Cable TV we muthuri ũyũ mũndũ ũcio ũmenye okire kũu gwaku nĩ tondũ waku na ndokire kũu gwaku ati tondu hihi uko ndariaga wega aria wega rĩngĩ ona gũkĩra kuuga rĩ ehumbaga wega muno ona uko rĩrĩa kuma rĩa mũhiki andũ wamũgũrĩra nguo atumia nĩ marekereirio magũragĩre atuciana na nake nguo no rĩrĩ okire nĩ tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe tu agĩte kwao nake ona tu nowe wĩnakĩo koguo ũngĩkorwo wĩ mũtungatĩri ta mũthuri ũyũ wakwa wona twarĩkia kũhunjia kanitha-inĩ waingĩra nyũmba ngũbia yo tungatĩri kabetiga tondu nĩ agĩũka no tungatĩri nyũmba nĩ ndĩkĩaragia gĩthiĩ kĩmwĩtaga bishofu nginya nyũmba ti bishofu nyũmba nĩ mũthuri ona Kenya nĩ arute mũbuto ekĩre kĩnyatha ona ciana imenye baba nĩoka no tatungatĩri metigĩragwo mũno mena kara nginya nĩ ciana itingĩtia benjũ okorwo mũtungatĩri wĩ hau ndagathiombe wakinya nyũmba ruta kara shati na gauni na buti ruta kana vesti kwa nyumba ciana cimenye nĩ baba na wĩtĩkĩra magũikarĩre nginya ciero wĩtĩkĩra mũterete na tũhĩtũ twaku na tũirĩtu tiga bishop na pastor na reverend na uinjilisti nyũmba uinjilisti nĩ kũrĩa kĩharo hunjĩria gũrũki mahonoke kana tiguo mũtumia ũraria auga atĩa auga mũthuri wake nĩ bishop na maita maria maingĩ rĩ nĩ marĩa augaga atĩ roho ndarenda reke kitendo hicho bas rĩu ũcio rĩu rĩ ũgũteithia atĩrĩrĩ we nĩ arenda mũtumia no mũhunjia ũyũ rĩ roho amwĩrire atĩ rĩu rĩ muthuri ũcio waku na arĩkorwo hakuhĩ na arĩkorwo mwĩgai yake nĩ mũthuri ndĩroria na arĩkorwo mũthuri hau akorwo hakuhĩ kana akorwo kũrĩa iria hingũrĩire Sky Cable TV nĩgetha tũigua ũmũthĩ we mũtungatĩri harĩ kaũndũ niĩ nyambe njoke mwena wa tungatĩri harĩ kaũndũ atungatĩri aingĩ magwaga kĩgeranio na nĩkĩo atumia ao makoragwo na nĩkĩo maita maingĩ na reke ngũre we mũtungatĩri harĩ handũ hangĩ andũ merega gwĩka umbũri na nĩ rendio-inĩ ũkaigua handũ andũ marerwo mũndũ reke nĩgetha ndĩkie kiugo ũhote gũcokia rĩ na nĩwona we augaga atĩ nĩ roho wa mũthania no angĩingĩra
thimo-inĩ ya mũrũme rĩ otho to wega gũkĩingĩra rĩ akoraga nĩ makwarĩtie ũhoro na mũirĩtu na nĩ ta makũrĩkĩtie ũhoro ũcio koguo we onaga ti roho mwĩrĩte bas harĩ we rĩu harĩ aragirio nĩ roho he mũtumia no harĩ kĩhiki rĩ agetekerio na nĩ mehia kwanja koguo rĩu ũyũ mũtungatĩri rĩ ena thĩna bishop ucio kana evangelist ucio kana pastor ucio muthuri wa mutumia ucio hena thina niguo na ni ho kugaga atiriri njirigite kuigwa handu hangi station ingi andu haria o kipindi andu makiana thiri cio ire maturite mahithite thiini wao na he mwanake umwe wa uburire akiuga pastor ng'ania ndakuhoya utekere tondu ni nie ndurite na mutumia waku atia yes na andu maikara makimenya atiriri o uguo turaririria uhoro wa athuri gukorwo ni marauma nja ya kihiko tondu atumia ni magire kumahe haki yao ona atumia mwena ungi tikugathiria ndiragathiria ndu mumbe nja ya kihiko tona ni mehia na ti wega na ndagukania we umaga nja ya kihiko either muthuri kana we mutumia tiga nigetha ukona muoyo ti wega no ndira kugatiri oguo roigwa athuri ni maumaga na kuu nja ya kihiko ni tondu oko matiahe haki ciao ni atumia conjugal rights oguo noguo nao atumia nao aria nao maigwa mang'ara maga kuiganwo ni Jesu no Jesu ni ani na meng'aro oketa Jesu oka na kufuri ciothe urerwa atiriri toboa yote bibi mtumishi amen reke twarie uri kuri riu ndenda kuga atiriri mutumia uri ngikweho ni ati amba umiriria thii na mbere kumiriria ugumirire gwa kahinda no muthuri uyu ni ekwenda kwaririo niguo tondu ona bishop ni agwite kigeranio biu na riu agiko ndekwenda kwaria na mutumia yake ciigie wendo na ciigie maundu moriri ri na ndekwenda gukenia mutumia yake na niwe wamurehire ri ara expect mutumia uyu akenio no ara expect mutumia uyu endwo no na handu atungatiri ingi maragwira urakora ungi ehingite ati mwari mugima athire kirima na tigurwa yathiete oka ningi akoha merigo akoha ningi agathie rodua nikuo ningi atumwo mission ona ngai utumanaga ri ka toy muthuri oyo na mucii na ngai kwenda ndondo wa mbere reke ngwire ndondo wa mbere ngai niwe kiambiriria kia mucii ngai niwe wambiriirie mucii nonyita na ngai no wonire Adamu ari na kieha akimumbira mutumia nigetha atuike mumuteithia na Adamu wewe hau Adamu uyu na tono mwo guku studio ari we bishop Adamu ni amakagia muno tondu Adamu rindiria okirire kuma toro ri ona ndetereire introduction erwo no uyu abiro muhahe wake ici ni nyama ciakwa nderia mahinde ona ndeteire mwathani ake introduction amwire niki amwire giki ndakurera na riu ri ni ngai wonire ti wega mundu ucio ikaraga biki kwanja mundu ari mutungatiri kana mundu urauga ati ni uwi ngai ukiuma nja out of wedlock ukauma nja ugathie na hau oguo urona ni ore onyararite nginya mukaguo eguo oguo urona ni ore nginya kigongona-ini uhenanagia koguo ri mutumia urogie kwani ati thina mbere na kumiriria no muthuri uyu mwaririe mwire we niwe gitumi kia we gukorwo wi kuu no mwire rights ciaku no nginya ahingie whether he like it or not tariko ni akihingia na kuu njari etukundiona tukurware mu okage muhuru ni na nikio ararega kawa roho ni arega oya ki roho wa ngoma uramugirira mugagure o ni roho wa ngoma uramugiria gukenya mutumia uriku na mutumia uri ndagu salute we mutumia wa bata muno biu ucio umiririe akomiriria tina wele uatumia atungate indebeyo magire no kinya tu ubia ro kondo kondo ici ri na wega no ni turaho urengi kwira ni tugukuhoera na nigetha muthuri ucio waku ahinguke maitho acoke gwaku nigetha uthii na mbere na gukena tondu reke ngwire mutumia muhiku ndangihanani no cio tari muhiku niguo hena tofauti nene muno tondu ucio utari muhiku ringi ni kuri wamenyerire guikara uguo no na kwina heho teno turaria horo wayo tondu ndari na mundu mahanja mu batingioka no uri mutungatiri uyu kana muthuri uyu uri mutumia eho ni aramenya indo ciake cio ni iriuka afu indo cioka ri nacio ni igomire tondu ora ihonete ati araiguaga thuire roho guti acha ti roho wa ngai urarega ni wa ngoma ni roho ya shetani no tikairo atara jendera wega o muthenya ucio ti roho wa ngai tondu roho wa ngai ndangikugiria kuiga muci waku na thayo roho wa ngai ndangikugiria gukenia mutumia waku na no hono korago na atumia angi marauga mahonokete magicaikaga gucaika roho amekata gutire roho wa ngai uregaga roho wa ngai kuria uregaga ni na kuunja ya kihiko
Kune ko roho wa Ngai akanagia andu no ti thiini wa kihiko tona twathimire thiini ibuku ria Hibirania tukigwa ati ohoro cio Ngai arauga kinya ni wikirirwo biu na gitanda kiu kinya kiheo gitio niguo agoro kana na roho no we Ngai arauga undu cio wikirirwo ri undu roho ri kwamukania hiyo si roho wa Mungu amekataza na katika jina la Yesu twetie muthiri ucio acoke mucii gwaku niguo atigana na tujundi tu acoke gwaku nigetha agukenie Jesus nikio akuhikirie nigetha agukenagie na nituretekia ati ni gukugia na wira ati kaida kangi tuguka mutumia ucio ni agatuma SMS ingi kana ni akaria auge ati muthuri wake ni acokete nigetha gikeno kiu githi na mbere tondu ona kanitha yo ri ona ingitwarithio ati na mbere muthuri ri una wa hujia ni beitiria hujia matariete hau na one kuri akwete kuri metetwo ni koma niguongerera kiugo kia reverend haha haronania thina uyu na mutumia ukorwo no auge ti hindi wanjia na wakeri he kiugo kia guone reverend kia goro muno kina ki tondu one udathie gwakwa ndiguthie ndi bishop ndiguthie ndi pastor kana evangelist kana prophet nguthie ndi muthuri mucii uyu ri no gukorwo wambire ugitharuka tene o riria kana ka mbere na gakeri kagiirwo ni undu mutungatiri akoragwo na atumia ni waingi kanitha no akire atonywo ni roho ria muru one uria wang'ani atari we mwega arauga ena kana kamwe na muthuri amwiraga ni arenda mwana no riu ri aroria atiri akumugia atia na hindi ciothe roho augaga wa mbere hau ni roho ni atige kuingirirwo muthuri uyu no korwe handu aracemba ndikumutuira tondu Ngai niwe uwi no akorwo ndari handu aracemba ri ni arekarekie maundu ma kanitha wa kere mutumia uyu nawe uhiga ginyona kara ajiriria kunyita muonagie nginya gata ene ona atumia mundu na niokiraga agekera gakuo hakuhi akimusafa nigetha umurute meciria make tondu no gukorwo akomeire ngururi na receive muthuri uyu no gokiria giokire ni receive na ngururi ona korwo turona haria ni arandikirwo tu maundu no akorwo ni aheririo ciugo citaragio ni mutumia uyu nawe mutumia ndugakorwo wi dada katika Yesu nginya onoriri Yesu ni agutigiirio riri ni waku na muthuri ni waku muonie gata no kamuhutio na kara ndukuhurwo mami ambata mundu nginya otigirire ni auga ni kanu niki ndutareme mundu ona ndwiritie ohana to kumuhambirira iguru wone uria kuriakti akiri wa ngimugutha aikoru wene wi atarenda ni muhundu ri niguo no wa mbere mutumio ndegutureragwo ni kiaroho ni arahinyiririo tutire kihiko-ini kuhinyaniriria twi kihiko-ini tuthie ikwo na ni twirirwo kwa January rumwe rukirwo ati twi equality riu nake ni agerie binu ciothe irie kumuka nigetha arore kana niguo ni muri andu ogi na ni njaririe haha ni atige kuga ati tondu uyu no ni mutungatiri no ni turi kaundu atungatiri tukoragwo no kena ma stress make makanitha na riu umenye ni kuri hiyo kumusavaga tumai ni kuri ukumusavaga no mureheire rio kanitha-ini so figure arona no korwo arona iria ndarona eno yaku gwika atia nigetha ndimuwini ona gutari mbara no huthire binu ciakwa cia kumuonia twakinya mucii twambe ngururi ni kanitha-ini ngururi na receive ni kanitha-ini murecivithie kiwe ndikana ni turatwarana inywe murecivithie kiwe muone nie ni njuka ndina stress icio na ngakira uguo ngamba ngonio ni ndoka gwakwa tondu today kanitha ni irahe atungatiri stress reke njaririe atungatiri hari ona mutungatiri ni akiaria riu marakiandika mwena uri auga atia mutu tondu ane marona ni kwa uingi arauga atiriri ni hangire mutumia wake athuire na ona akimwira ni roho uramwira atige kiria kiu ri ni maria nake amuonagia kanitha-ini tondu ati athie Reverend Gwĩcia ni arebanga uria gucokia kiuria giki tondu giake athie akora mena muiritu kanitha-ini na ringi muiritu agiuka huduma
muire tugithe ndagioka huduma mutumia akoragwo akuite tutauro akamaikiria kamera mwarikia ri mwihuraine yo na ni office-ini riu ri muthuri ucio akiaga ngoro haronania mucio ni murwaru okiambiriria na nikio njugire ni tutige kuruta maria me maitu tumarehe kanitha-ini turia tungatiri please na ha ni gukania atumia atungatiri na atungatiri maria me manyuri wana wanyuri norimu wanyu tigai kurehera ngoro ici muhetwo ni Ngai muciake tondu ngoro ici ni nda kuona Ngai thuru inyui nao ndungihota kwaria cia micii ndingihota kwaria cia micii tutari na urumwe na mware wa ithe witu na mutumia wakwa ndingihota guka nake haha itamwendete ndiukana ni uyu uguo hari undu ungituhunjagia munene ati ni twendaine ti kawaida uu ona thiini wa media show ingi ti kawaida muthuri na mutumia gwitwo kwaria ndeto eno ya micii so Sky Cable ni ya Ngai tondu nima matwitite twe couples ndenda kuga atiriri mathina ma micii ni matige gutwarwo kanitha na please we nawe mutungatiri itikira ni wahikanirie na mutumia ucio waku please tiga kumuiga mwaka mugima utari wa mwika kawama mwike kawama mwihithanei tharia injata gucania yona muri atungatiri kiugo kirauga na twathomire ati Ngai onaga ari undu muthingu riria turatukura andu aya itu riria turahambatania andu aya itu riria turamakicania riria turamonga nyonyo riria turameka kiundu kiu tuonagwo ni uthingu he Ngai one guthie kuhunjia ndina Ngai nyambite kuhunjia gwakwa mucii na tigwe ciana muno ni mutumia wakwa nima tondu na mutumia no endo ni mundu uria hura keyboard kanitha-ini kana endo ni wa drum set kana endo ni muthuri wi kanitha no magie ndu tona kena mwiri na riu nigetha utige kuhenga ngoma kanya onawe mutungatiri ndiuka ni uramenya gukoragwo na ingi muno aria mangikugoithia magerio-ini na ni ingi magwite nginya na magaciarira airetu a kanitha kana na atumia kanitha ciana why ni undu ni twaheire Ngai kanya ingira mutumia uyu atiriri anjiriria kiambiriria ona kana ni aroka hano na thumbura twika thumbura mundu uyu muhutie nginya ona kireru hutie nginya mugongo hutie nginya njegeke muiguithie thithi nginya utigirire kamandani ya mandura Jesus mighty name amen Jesus mighty name Lucy Amos ndirakuona uramera mere ringi na ringi nigetha makeigue tobo yote bishop riu ri Mrs nyatoboe na mundu Ben Favor arauga mitambo-ini muno arauga andu ni mehokeke wendo-ini kihiko-ini mundu retwo Muigai Turi Watch arauga mataro ni mega mau agacoka akauga haiya uguo niguo kuri riu ri mundu gwitwo Reverend ri we mutumia wa mutungati na wakiigwa mutumia uria arutia bara nyumba ri agatwara kanitha-ini na ndio wamba gucukana na ndai kwira mutungatiri onake mo mitambo-ini athie kanitha-ini ri ona kairetu nikaraina wega eta praiser twathie office na mutungatiri ringi arenda kunjira hao ngikono no akiagire ri aikiraga office kufuruga ni ndanyita wega muno uria mutungatiri ataririe handu ha hena thina muingi taru for one ona tungitara maundu maria mothe twaritie kuma ria twambiririe guka guku ri uhoro wa uria muthuri akaigwa ni ira ngoro akauma nja mutumia akaira ngoro ni auma nja undu uria wa bata muno ni twambe tuyuria atiriri muthuri uyu nigetha aume nja ri to maita maingi ni turaria ha tukauga nigetha aume nja ni mutumia feirite ri nigetha na ni feiri ri thina waumire ha turute muigua na mahira nigetha ni njire ngoro nemwo kuhe muthuri wakwa kiria kimwigie ri ndairire ngoro niki niguo tondu ndiairire ngoro tuonani na tukiendana na ndagikeno miaka igana ona tunanyita nake ona ti hindi ambia kunyarara kana kumena rumena rutiukaga muri eru kihiko-ini nigetha rumena ruru rwambiririe guka ri no nginya twambe tuyurie tiri ruo umire ha kana thina uyu twambiriria aria kiambiriria niguo ucio uyu wa mutungatiri na ciuria cimaroria ri
mutumia nigetha thie agaikia tauro na ndirarĩrĩria mutumia na ndirarĩrĩria muthuri mutarania nda gukorwo neutral arugame gatagati-inĩ nigetha ateithũrane mbara ĩno kĩhiko kĩrũgame rĩu rĩ nigetha mutumia atuĩke ni arakara ni athie ni amaikĩria tauro rĩ na thĩna ũyũ wambĩrĩirie harĩa mũciĩ rĩ nĩ atĩa we muthuri ũyũ ũtekĩte nigetha mutumia ũyũ ona security tondũ mutumia ũkĩrĩa ararora mutumia nĩ arona atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na security ya kĩhiko ndirĩ na security ya mũciĩ wakwa na nĩkĩo mũndũ wanja wothe akuhĩrĩria muthuri aratuĩka threat na reke njuge atĩrĩrĩ ona to mutumia ũcio wiki ona we no ũrĩa ũngĩ ona niĩ mwene atumia inde cyo tũngiona kũge mũndũ mũkonge wa kwĩrĩria athuri aitũ nĩguo na gũcoka ũkorwo kwĩna gathĩna kauma ke mũciĩ nĩgĩa na maũndũ matarahingio mũndũ wa Joshua akoragwo threat unless Ngai akũhe ũgĩ wa kũhota kũhandle maũndũ mau koguo we mũtungatĩria mbe wĩũria atĩrĩrĩ nĩgetha gĩconoko gĩũke gĩũka nginya kanitha-inĩ rĩ nĩ atĩ ũũ ũtahingĩtie gwaku ni tondũ mũndũ no akuona maitho twahirwo makuonaga rĩngĩ no wone reaction ĩrĩa mũthuri ara react ona rĩngĩ no mũthuri ũtikwenda na mendanĩte na airĩtu a kanitha ona no kwa matirĩ ndũgũ no mũtumia nĩ arona mũthuri ũkinya akĩaria na airĩtu ao ũrĩa aramba kwĩharĩrĩria nginya akĩaria nao no ko nĩ arona mararia rĩngĩ kinya magĩthekaga magasmile no we ndathekaga nake rĩngĩ nĩ ona makĩaria makaherana cia high five nawe ona ndereka nginya ngeithi cio nyene tiga kwĩrwo I love you ona ngeithi cia rũcinĩ kana cia hwainĩ good night ndacionaga koguo haha family no nginya to ya iki nĩ family iria tũrarĩria no nginya mwambe mũyũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wanyu ambe mũyũria atĩ umĩte ha tũngĩgakinya nĩ ndoka thĩinĩ wa wabici kũrĩa ũrutaga wĩra ndoka gũgũconorithia rĩ ndĩ mũthuri kana ndĩ mũtumia rĩ hii shida imetoka wapi tulimire thina ndigetha tumenye hari uri no ni ndikugathiriria mutumia ndimwire ni areka wega mutumia uria mugi okaga reke muthuri ainuke reke muthuri aganga kuria kwa nganga okuria ari kana anga ainuka kwa muhiki ucio aca ithe ndainuka gwakwa okorwo ni ukwenda muturire waku ukorwo muturire mwega mutumia uyu tondu muthuri ucio korwo ni andu acio mena kuunja endete ri ni agihikitie niguo no we nĩwe wĩthĩinie na niĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũa mbara ndĩthĩinie tondũ ndĩthĩinie niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota nĩguo na korwo mũndũ ndanyendete rĩrĩa athũire-rĩ nĩngĩrĩ nja no rĩu ona thiĩ mathia magacoka makainũ na ndahĩtagia mũrango wa gwake ainũkaga tu koguo mũtumia wĩyũmie na wĩikare wĩna gĩkeno ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũkĩrĩ mwega ma kĩhiko no ũngĩkĩaga-rĩ ti ũcũrũ na tiriera ati ndũgũikara ũtarĩ abana ona nĩ kũrĩ andũ meke hiko-inĩ na maikara nginya mweri mũgima matekĩte gĩko kĩu na tigũthũrana mendaine mũno mũno na matirĩ thĩna no na mweri kana na wiki nĩ gũthira and they are very wako soba mzee ako sawa mama ako sawa tondu hari handu hari miaka ikinya kana ngiuga kinya mukahana ru kinya ta mwagi marire ru una mutianaga ati tari tondu andu nao kwiremwe andu nao mangihana tiri ta maratu ati mucita wakagwo ni sex only mucie sex na no ibati uko ya muico niguo twambere ni tuhunire tondu ni gugikuhe itari muhunu uria akirite akoro ambite go provide au ndararia tondu ndatharire go hinya gukiruta ku niguo nyambe hune Radita no ule okaraga maita maingĩ rĩngĩ kũrĩ arũme angĩ marenda mambĩrĩre neo ndanatiga irio no nĩ arenda hwainĩ ndagũthambĩtie no nĩ arenda na agathi kũnegena mũno na kũu ũrĩa ũtethambaga na ndũrĩ nginya nguo cia gwĩkĩra nawe mũtumia ũyũ nawe roko ndũgũragĩrwo rĩ wĩrutanĩrie mĩtumba nĩ yokire ũrona okorwo kamũtumba ka mbaũ gabura ũthi ka mbaũ gathikati iratũ nĩciokire nginya ciigana wĩhumbe onawe muonie no ũthere niguo na igua wĩiru mũno tondũ na arũme me wĩiru rĩmwe mona mũtumia nĩ athakarire rĩ mona ata wathi kũmbwo bas na nĩkĩo maita maingĩ arũme matendaga kũgũrĩra atumia nguo reke wĩrwo wathakara rĩ mona ata wathi gwĩka atĩa ta wathi kũmbwo makarigwo wathakara nĩ tondũ wake na nĩkĩo maita maingĩ njugaga arũme mwĩrutai kũgũragĩra atumia anyu nguo nĩgetha na mũtumia ũcio akorwo smart ũrĩiguaga wĩna thĩna ũrĩmenyaga icio nguo nĩ wagũrĩte no irio ũtagũrĩte ndũmenyaga kana igũrirwo nĩ njoroge Iwa kajia kwa huka Musa Musa arĩirio nĩ Ngai akĩrwo mere atĩ mũthuri angĩgatuĩka nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ ndakananyihanyihirie ũrĩa wa mbere irio na ndakananyihanyihirie ũrĩa wa mbere nguo cia kwĩhumba yandi wa ngũi ona yo ũrenda gwĩkĩra mũkonde no magũrane niĩ ona makĩgũranaga ona tũrĩ okuo
ona tiagirie atiriri tiagirie for one minute mundu uria akora ndaugire tere turi gako kiuga mundu uria akoragwo mugirie ni mandiko ni mundu uria wike gongona-ini abakiri ona mena ni ko bako kinya na tano no ti ithu twi guku no mareka kinyume ya kuigana kuja kuria njugire ni tugire ucio niguo witagwo waganu tondu nima urathio kaiga na ni uramenya ni wehia riu tuthie kimandiko no Musa akiaria ndeto eno ri amiaragia nigetha agerie guteithia andu memenye na ni thiini wa Thama 21 na nigetha ona andu beke atiriri matige kwihitha tondu kwihitha kuu na nikuo waganu tondu foni mandiko mange maugaga atiriri mundu murume na mundu wanja magituika ni manyitana ucio ni mwiri umwe niguo na uguo ni takuga atiriri we muthuri we hana ni uramenya mama we na mutumia na we na hiki angi atatu nja ukorwo ukimenyaga we watumia na maitho-ini ma Ngai na ni iguru riwi na ngikorwo cio tumia ndukumahikia umenye ni mehia muno maingi muno ukoragwo ugika koguo tiga waganu coka gwaku nigetha tumia cio mone ene arume ni magatuirwo muno ni Ngai tondu koraga mundu enyiteirie atumia hiki atatu akigiria mone ene niguo tondu matu-ini ri mutumia ucio kana muiritu ucio riria aroka kurio ni mwanake iguru na nginya ngoma ni oi mundu ucio spirit ya muthunduru ni ono ukayukaga mbere mundu ucio no korome gutwarita na mwanake undu muiritu ucio angehikio ndangehikio niguo tondu in the spiritual world yoe mundu ena muthuri tondu ena mundu maceaga mwiri na yes yeah andu aha bishop abotiga nini niko tugaga atiriri andu merute oko wi muhiku ikana na muthuri ucio waku tiga kwanganga oko ni uhikanite ikana mutumia wacio waku tondu maita maikio koraga atiriri rira mutumia auma nja yake hiko auma na muthuri auma nja yake hiko agana na mundu rume niguo mutumia ucio definitely ni warume au ono gikoni arakana ni warume aya iguru niguo riwi na andu aya nikio makao mena thina munene muno tondu mohanio ni souls soul tie na rira makomania ri giko kiu riria gekika na marekia ego egitwo covenant na maundu macio tukumaririria muno tondu ni maundu methena muno no mutumia ona agithie thoko umenye arithia thoko arumeri makeyumiria wake no ria yes oko wana koma na arume kibao mutumia uyu umenye ngoro yaku iganitwo ni arume kibao wirire muno ni Ngai nigetha Ngai a break those soul ties tondu riria wathie supermarket uthia supermarket na arume kibao yes rure na ngotaka kuga atiriri haha oro uyu turaria ati tutigwetekeria turetekeria andu mahiki eri tona Adamu ndombeirwo Ivu na Joani no riu barauga atiriri Adamu ri ndombeirwo Ivu na Joani waigua ria barauga atia ati athuri ni moigua wenye ni murathikiririo married two wives instead of hiding some side chick haha tura side na ho haha ohoro ati wa mundu ayumike tura side na ho atiriri handu ha kumbu tiga gutura ohithite wena muritu na mutumia ona wegia mutwe urahithwo kai we wiki uhithwo uhuthagirwo we uhuthagirwo era mundu angikorwo ni urakionania ni unyendete muno ri twarira mutumia waku tondu for one ri ona twaga kwaria o no mariagana au ne hore baradi ngukaga nigetha nguongerere kiugo kiu giaku wakorwo tuire uigitwo mwedogo na muthuri ucio ramana wangania mwire ri we ni ngumbura kwi mutumia waku kana undu are wako ni ukwenda arega ri tiga gutinda wiyohete hau hatire wendo ni mururani bas na wakeri na inyua tumia mumenye ni kuri nao marathukuma na arume matiendaga kuhika endaga we mutumia murume wene nigetha arihirwo nyumba uria ungi amuheirio uria ungi arihire ciana thukuru ucio wako wika uguo koya arume direct wi mumaraya nyono wega kwaria biu wi mumaraya tondu riu urarira haha ukarira haria Ngai akuonaga wi kindu kiuru tondu watuire arume wendo ina bata na kugia mundu rume waku wina bata na kugia na mundu na arume aguguteithagia na Ngai ni ari gutua thi kanwa-ini gake direct wi mumaraya kou gwaku ni kuonagwo mande ni kwari mundu ona hwae kurari ungi na tiuria wari kuo riu ninge sande no gugoka ungi ona nironire ungi kuma mwena muna na kio muba umabangaga uguo we wi mumaraya uraihu
ni wega twarie ma nikio ngongagira ciugo cia mutumia wakwa hinya ni tondu riu haha ni harathie maundu onawe mundurume wako wina mukaguo na urenda haria we nawe ni wagirirwo ni gukorwo kimenya wigitharia reke ciugo isto cinyite wega tondu kwina mukaguo ni uhenetio ngikario bangi ni uhenetio ngigithura 45 wina ongeroiro na naikuru yes wina oneguo na ni mane aku no the ne aku no ngai arakuona wi kindu kiuru wigitharia tigana no tharia na nigetha tuthondeke mĩciĩ na njugire mĩciĩ no guthondeka na guthondeka ni atiriri ni nie nyumiranie ngoro na wakwa na akiumiranie ngoro na nie nigetha tugithohote kuthia na mĩciĩ mĩagĩrĩru na mbere reverend utanaingira topic ini ri although ndirona ndaika citu citigarite ta ikumi tondu andu ano maratuhe topic mundu uretwo Phyllis Kibande ri auga tomboa mchungaji agacoka akauga atiriri akorwo muthuri ni akugurana ri ndaka ona mutumia wa mbere ri ndakanyihanyihirio matharikira ke tuthome maandiko mau thĩinĩ wa Thama 21:10 nigetha rĩrĩ mothe ri ndakanyihanyihirio na nikio maha hena thina tondu wa riri urakora mundurume aikia muhiki ungi kana auma nja ya kihiko ri ona ndahikanitie ri arathie oka mutumia wa mbere akakuhikirio kiria kiari giake matharikira ru mau marero oka muthuri haja kanine na hinya wake kuria amereke inde mwiri ai coffee fiu nuramenya nduri na hinya kinya hinya wa mwiri aka gukenia mĩciĩ kindoria gwaku ifio ona kumahonia uko no menya kinya nduri na mbeca cia kumahonia na ha ni horire akura kinya na bijanda nayo bunge nayo kiarĩrĩrio muno hindi mubunge how ni for example no ndeigĩrĩre ongi no eweho riu ingi maroria ku tonge korirwo ni kuhenania ndirahena ni wega kwaria ma yes yani kuroria ku maisha maya ari timo maria marariho timo ma maithe maitu na maguka maitu maya riu umenye riu ni maundu akomugate ni 55 imutu cukari ikuriha nyumba ni atia reke nyine na karia gegakwa ona mutungatiri uraria haha arauga atia mbere Kariuki mutumia mutungatiri wa ACK kure gugwitwo Kabati arauga merei woro ucio ni wa thank you reverend watumishi wa Mungu mnaongea ukweli amen koguo ni mutumia mutungatiri onake na ndi arauga ni mureka atia ni murakiaria undu mwega nake yu ni ciarauga atiri ni arehwo mucii twethe mbeca hamwe turi eri tuige muthuri wega atia kuriagira na kuu kando na nikio hatu tutinera thuri makahikie no tugire atiriri kwihithanira waganu uyu wana uyu ri niguo turathura tondu ciana irarehwo hindi ya muthuri akua gukarehwo ciana cihana Bishop Kuria ikahana ihana Sami ona no aringike tugathukia maundu akorwo weho ni ndige kuhitha akorwo ni ngwatitie handu umbura uga nende cia thie na njau tike guthe githuri ni thie nigetha ndekerwo na nikurega na atumia tu to muri agukiririria nitumwikete maundu maingi na ndahera hau atumia munjigue tu nitumwikaga maundu maingi ni ndahera hau ni behavior ya thuri tondu riu ni wega kurora maundu ni mugatukiragiriria urimu witu na wana witu tukiragiriria ima tikwenda gwitu ndoya moko na iguru na tikwenda gwitu tiguo njikaga no riu ndauga uguo ni riri ni maundu maria turona haha na mangiona thimu yakwa ngwiciranira twamarire iyuritio maundu guo ona ndona ni hangire to ni hari wauga nie wakwa ona aciarire uria turiganitie nake neighbor bagiciaragira kinya sister ya mutumia yakwa sina yes riu ri ati ni aigua thoni tondu kana gaka ni karathire na maguru karauma gagoka gwake nake muthuri ona nigoka akauma nja no mutumia no aramenya aciarite na uriku so atumia turekagire ni ndoya moko ringi no ngiona ndoya moko ni tumugeragia haingi na hari ungi wauga ni arahurirwo hwae akigeria kuhutia
kara ithe ndigo ndio wako utia kara ngai akuhe tu ndakohera ngai ateithie muthuri no akuhura ati ni aracokire arakuthaitha no ni uracokire we urakenio no uraharukio kiria kiharukanagio riu ningi ni wauga ni urakenirio ni muharukirio uraharukirio wako ni uraharukirio kara gumonogo cicokerere baba to ni ndu muthingu mathia rogocu oh hallelujah mene gatoto ndirakuona urauga niguo nibatige kuhitha na tondu bangithie kumetha mundaga mageka wega kiuria giakwa mahithanaga niki monaga magika wega riu aroria tiriri mahithanaga tondu korwo ni undu mwega ri bakithitha taru njugaga tiriri for one taru ni tungiumana na muthuri wakwa no tugitunyitanite moko ri tutingiconoka na tutingitiga taru ni muthuri na mutumia no tane ume anyite kahiki guoko meguthi makihugaga tondu ari wandu ame matatu-ini kwa kunyona ni moe mutumia nie na nita nyoneke na kamwana haha ona ni kuhitha nikio ukora maita maingi andu makiagana mathia marojingire kwihitha tondu angikira mutumia gwakwa na ni ndikitoro kwa mundu ndugerere ni tondu maitha tondu ni mehia makorogo magika yes taru matuko batane wakoraga atumia nio methagira athuri airu nio methagira athuri airu mutumia akona atiriri ona mugunda ni munene muthuri wakwa niguo tumuige wega mutumia ni ethaga nginya airu tatatu akarehe hau magaikarao na makoro mendanite muno na ni haha urakora thirikari ikienda guka gutua atiriri ati we wakwa no enda ri ugeka atia ukoria mutumia ura mukuru ithu ti marwa tukirikia nyambe twambe tuge ithu ti marwa turahe andu mahikanie wawili no na botako baya uria kuri ni atiriri na nikio kukuna atiriri hindi women rep wa Kiambu aritie na akauga na andu makimumena muno akiaria kiuga atiriri mwiyumiriei we angikorwo we na tandatu wiyumirie uga aya ni akwa wiyumburanie tondu riri ona atiri bata wa wihithagia mutumia waku uria mukuru na wakere na acio angi na fiu nureka giko kiu kabaru na mamenyage ni uthiaga makamenya kuria uthia tondu guti undu mwega tariri mutumia angimenya mutu wake kuria opanite ona muthia mukaiguithana na mutumia ucio nigetha mumenya muko ngangapu hari kimundu kiriku mukigitira gitigagithie nikeja gitikamurehera murimu kigiko giki ndagita mutigagithie nikimumurehere ki riu ukoraga na nikio ukoraga rimwe kuria atumia makimenya na mendanaga muno hau akiri mutu na makanyitana muno tutie indo turumirire kiribu ndagita ukona atumia mamenyana manyitana nigetha mamenye mundu uria mekumutei memenye no mekumuteithia tanu ni gathina makorogo mari nako ndiye kari ka undu manjari nako kari ki ati na reke hari seinyi maugaga ati gutire njogo ya mwero omwe mundu no takire njogo we njogo asa tutire njogo ya mwero omwe ni kwariria thuri hau na ko mathaa maitu ni ndaigua ngwendaga kuga atiriri kiambiriria gia kuhikania ri ringi ndendaga mutumia wakwa ikari uria ndendete no nake ni agarurukire tondu no korwo atite aratake nio mamuteithagia na kumuiguithia uria kunjiga one hari undu itangitikira na athuri matangitikira matiendaga gwathwo ni atumia hao na inyuĩ mũtigoke mũtuĩke mĩtwe mũtwathe mũtuonie ũrĩa gũtarĩ hau athuri nĩ mũngĩrauga ameni inyuĩ mũranjigua tigai gũka mũtwathe tigai gũka mũtuonie atĩ ũrĩa kwa mũrataguo Aginesi kana Ngina kana aoko ũrĩa aikaire nĩguo ũrenda njũke njĩke rĩu niĩ nĩ niĩ nguga nĩ tondũ nĩ niĩ mũtwe wa gwakwa Mwathani arogocwo ũguo wendo tũkũwaka na kaũndũ cama ũyũ wa wendo rĩ tũkũũcokia na ciugo ciĩtagwo gũkiranĩrĩria na kũheana thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ciugo ici cierĩ nĩ cia goro na nĩ igũtũma Ngai oke tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno Ngai atarĩ thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ kũu kwĩna mbara, kũu kwĩna mathĩna, kũu kwĩna kũnyararana Ngai ndokaga no mahoya prayers nĩcio cigũtũma mĩciĩ ĩrũgame na ngũhũmbu nĩ tũkũrĩkĩrĩria na mahoya ũmũthĩ nĩgetha tũhoere mĩciĩ ĩno mahoya mũtumia ũyũ wakorwo kwĩna thĩna wĩnaguo hoya turia marutu gũkũgucia mũthuri ũyũ nawe mũthuri wako kwĩna mathĩna megwaku ti mbara tũretana na ihoya na korwo ndũĩ kũhoya nĩ ngũkũhoera nĩgetha wĩrute kũhoya in Jesus mighty name. Thank you. Ndereti ĩno ndĩngĩthira ũmũthĩ ona reverend ndari handũ rĩu
muthenya wa Tuesday niyo kaja tukanjiriria na evangelist wangu Reverend atutware Reverend ni agakenyo mauta mage ma Reverend ndari kuo wari kuo atutwarithie muthenya wa Tuesday ndenda tuhinge tabarire ndo ya muthenya wa umuthi na tukihinga ndenda mutungatiri wirire andu aya hari okoragwo ndari eri mutungatiri uria na mutumia ri umenye uria ukumetha ona no moke ni tuonagwo ona ko taruta uma haha tukorwo twiruiru tuhandu tu invite to ndagwire atungatiri ungikorwo no wende tuke seminar gwaku kana twariria thuria kanitha acio na tumia kanitha riu ni tukaga na turathie ruiru twauma haha twarutire tu kanitha ina twatarirwo kuria ruiru wako ruiru hakuhi ni turathie haria kihunguro kanitha wetagwo Hope of Faith Church kioguo na ni imwe ya imwe irie ndue tutungataga ni tuguthie kuo twina seminar kuma umuthi kwanjirio umuthi thaa 9 nginya thaa 11 nigetha andu metikirio makenda ne biu tondu twaria ici tanu ni njui uguo twaguthomithia thondeka gwaku ndugetere kugie nduma niguo in Jesus name wangui na mwiroreri wa Sky Cable TV twacokia ngatho tondu wa gutweka inda kau niguo wakorwo ri hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ rũgamĩtie maũndũ maingĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie nĩ atĩa tũrauga nĩ ndĩra hope nĩ wateithĩka maũndũ marĩa mangĩgũteithia maige ngoro-inĩ yaku no ma practice na marĩa hihi tũngĩkorwo twaria matangĩgũteithia macio tigana namo na nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai ũtwarithie mũciĩ waku na mbere twarithie mũtũrĩre waku na mbere na Ngai mwega rogwĩka maũndũ mega na motugi na tũme ihiko cirũgame. God bless you. Amen. Twauma haha ndona Bishop Gitonga nĩ arauka kũingĩra nĩ mũkinyu aragia ũhoro wa Benyama yes onake nĩ agũka kuga ma tondũ aragia ũhoro wa Benyama nĩwe ũraingĩra thutha wa gĩbindi gĩkĩ na rĩo thaa 9 twĩna mũtungatĩri ũretwo Mũriũki nake ena ũhoro enaguo hĩndĩ ĩrĩa atahonokete nĩ agũgũtarĩria koguo wikario mitambo-inĩ mũtungatĩri nĩ ũkũhoera andũ aya tukoragwo kuria witeithie kanitha witagwo Hope of Faith Family Church wi haria thoko-inĩ ũngĩũka nĩ ũkuona kĩbaũ o hau thoko-inĩ wahĩtũka hanini he bara yambatĩte na rũgongo na ĩngĩ ĩgathiĩ na kũndũ gwĩtagwo Maraba nĩ ũkuona kĩbaũ hau tũrĩ o hau na tũkoragwo twĩ kanitha-inĩ kuma rũciũ nĩ tũracenjire tũrekĩra Wednesday kuma rũciũ thaa 4 nginya thaa 10 we wĩna thĩna wa mũciĩ we ũngĩenda tũhoe ũka nĩ ũgũtũkora twĩna Reverend tũkoragwo kũu kanitha-inĩ gwitũ no ũngĩenda gũtũcerera nĩ wega namba citũ cia thimũ nĩ 0722 46 7011 0722 46 7011 Mwathani Jehova twahoya nĩ ũndũ wa mũciĩ kũrĩ mũthuri ũyũ kũrĩ mũtumia ũyũ Jehova Ngai nĩ waugire kũgĩe mũciĩ ũkiuga mũndũ nĩ agatigana na ithe na nyina nĩ tweheria maroho marĩa marehetwo mĩciĩ nĩgetha mĩciĩ ĩno ĩtharũke nĩ twanyita mũciĩ wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ twekĩra kiugo gĩaku atĩrĩrĩ aya erĩ mendaine gũtirĩ hingo mekũmenana nĩ twamacokania nĩ kũrĩ ndigano ĩho Ngai no nĩ twahoya ũtonyerere na ũingĩre ũthondeke mũciĩ woi Mwathani mũciĩ wagĩra bũrũri nĩ ũkũrũgama na kanitha nĩ ũkũrũgama biacara nĩ ikũrũgama na mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama na nĩgetha ona ciana iria tũhete cigĩe thayũ nĩ twagũcokeria ngatho rathima Sky Cable TV management ya TV ĩno Ngai aya marutaga wĩra kuo oro marathima oro meka wega na waya thikĩrĩria rathima mawĩra mao eroreria itũothe biacara ciao maũndũ mao maragĩra ona bũrũri witũ kwagĩre twehererie kĩng'ũki gĩkĩa mũrimũ wa corona honia bũrũri witũ no tũhonie nĩgetha tũcokere maũndũ maitũ ta mbere rathima atungatĩri makanitha mothe Ngai ona arĩa ithe witũ matakũĩ mateithie kũmenyana nawe twahoya twĩna waigua nĩ gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia Ngai amen nawapenda sana nitagwo Rose Praise. God bless. Amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement.
Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.